Mugaruthi TV. Wega umagana mushie. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuhuthimiti na tiles tu, geria Terrazzo umuthi. Nijui ni ureyuria ici cirahuthika ku. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, nducoka tukagwikirira na thogora mubashirire fiu. Tucerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
Twagutea mwathani ni tugucokeria ngatho ni tandu wa wega waku ni tandu wa uhoti waku ni tandu wa maigania maku ni utuwendete ni utwiciragia ni uturumbuyagia ndurwagomithania andu aku uroguo tuhu mwathani umarehaga hena gitumi na kiene na ko muthamaki turamenya Thursday muthenya umuthi kwena uria muthamaki utubangeire kwena uria muthamaki urenda gutwikira kwena maigania muthamaki urenda gwika ni urenda gutukinyukithia kuma riri-ini mwathani nginya riri-ini uria ungi ni tukonete ugika ni tukonete ukihotana ni tukonete ukiririkana andu ingi family nyingi ukarikana muthamaki nginya ciana nyingi muthenya umuthi ni twoka awa nigetha baba twaranirie na ngoro cia andu muthamaki angi moretwo ni hinya angi muthamaki mari gukana meguthii na mbere angi muthamaki mari gwa mahinyirikite baba no ni twe kiu giaku ni mwihoko ni twe muthamaki giaku ni kire na uhoti ni twe muthamaki giaku ni gicenjagia maundu mothe awa ni twagutea tu mbere ngoro ingi njira muthenya umuthi toroheria meciria maitu mwathani turahoya gukuigua turahoya muthamaki giaku kione handu na njira nene muthamaki na njira mageni ni twakiria mibango ya ngoma ni twakiria maho mothe moria muru ni twakiria mibango ya mucukani twandikare ya flow ya kubaba tukiaria tutikwaria meciria maitu tukwaria meciria maku tukwaria ugurio waku tukwaria hotani mwathani magongona mothe mekombare tukimya no mothe ni twamakiria mothe marutagwo teri-ini mothe marutagwo thi nyumu mothe marutagwo mai-ini mothe ni twakiria marine spirit ciothe ni twakiria muthamaki principalities and rulers mwathani monitoring spirit familiar spirit twatangatha ciru rwa maguru maitu tuthamakire tutungatire no thina mbere gutwareria tuthina mbere gutungatira andu aya thiini wa Yesu Kristo ahoya ona twitikia. Amen. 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 Wow, thank you so much murori wa Barothi wa Thayo TV haria hothe uranyamukira uri wi Kenya na wi kuria bururi wa nja haria hothe ungikorwo ukigitwamukira uri tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Thank you ona ni tondu wa ihinda riu twakorwo twiriganite kuma aramithi hetuku kinyagia muthenya wa umuthi tabarira ya umuthi ari tariki 4 mweri wa April mwaka wa 2024 uguo neta kuga ati twatigia mieri iri tuingire nuthu mwaka haura nduru kiria amera oru maingira mwaka mweru ru menu twatigia by the way mieri iri tuingire nuthu mwaka koguo no mwega mundu higo githuthurika hari kaundu agikite na korwo tikiri kaundu mundu ekite na no wakimenya mwaka wathie no wathie. Yes. Koguo no wega ukiuria nikiwikite ihinda riu ria heririkitie kuhetuka na to undu waku tu ona Ngai umwikire atia tondu hau no ahabata muno makiria. Andu ni meyuragia ati guti undu njikite no ndarora hakana he undu ekire Ngai ni no wega kurora hau muno na especially no igura kwa Israel kwena mswando rahitukagia ati mundu wothe ri hunjagiria mundu takinyete meka munena na uhoro wa Kristo akohwa mwaka mwe. Yes. Ate mundu ki eni wahunjia he muswada uratwarwo mbunge wathie kuhunjiria mundu Kristo mundu takinyete meka 18 ukohwa mwaka neki ndera ngoni matuko maria turi Israel. Yes. No ndero wecirie niko Israel icio niguo watho uria urandikirwo ni andu mehoeri matware nigetha uhitukio ati gutigetekirio. Yes. No ndukarigana icio matitikitie Kristo Oh yeah. Men mamuregire na ni ho mandiko mugita makarumira mubinga Kristo mesirite no we Kristo tona maregire Kristo anake mandiko mugite ngoro ciao ciumirio gwa kahinda the hardening gwa kahinda no ni gukinya kahinda ru ninge macokera hari hagirire but for the time being ngoro cio ni ciumite bali Barothi gucothie maundu maria mekuo ri guci ni ndakoniria ga video karia kangi ka Elon Musk uria ni arahotiri gwikira ka chip meciria mundu wa mbere brain inde eni mundu akahota ku control computer na kiria na meciria nerekirwo ga chip uria namba 66 igekirwo mundu wa mbere nerekirwo kiria we riu ni hoturi yes by the time matuko cio makurigiriria ungira maundu maria marathie na mbere makiandikaga na no wega andu mamenye no kahuhu any time. Yes, no kahuhu any time. In fact maundu maria mekuo
ne ngoka ne ngoretwo compile ngoretwo compile ore kora nya be ne ngoka dina season 2 ya matuko magorigereria we dina part 1 na part 2 tugoka nayo ne tugufurithia maundu macio mothe twone sign icio cio thiratu ni atia yes kurahanika ndugecire no ro uguo asa ona Kenya ndugecire no uguo ta Kenya ri ta thakame ri ndugecire no ro uguo baruthi na he undu twarire hindi muhatu kiuga atiriri na hindi ndauta nginya testimony yako ngiuga atiriri ngoma ngigeria gukwata kabaruthi we na ndano hamaita maingi muno aremwo niwe no orage neighbor abaririe kigongona giake kwa neighbor akwatake kuma kwa neighbor. That's the thing. To ne aremwo niwe orage neighbor tandu tugage kugethe kihanika na ti ngai ito ni tukuonana ni kindu acuthie muthenya umuthi tandu ngwikuo cihanikaga na ti cia ngai ngwikuo ciukaga na mundu ucio ti kahinda gake gakinyite tandu ngikuo kia mundu kahinda gakinyite thina thina na higu kionekaga ti ngai warehe ngikuo giothe ti ngai warehe is a demonic sacrifice na kuyo nginya mathikaga andu aria matario oko mundu ucio arutu igongona no ewo mwiri no watu go familiar spirit ningo kana topic gweciria producer ne ko dirikania familiar spirit to rito no horo familiar spirit na monitoring spirit he horo hotaga familiar spirit na hero hotaga monitoring spirit faruthiri we kwe marhoma ko monitaga uri ra succeed na monitoring marhoma ne gomanda koi do ore we siragia ogecirio mothe ni uguthira Nairobi na ngimenya asa na mene kondo tutigira ngoma tukota ngoma maundu mothe ngoma ndoi maundu mothe na ngomanda korogo kundu guothe asa no gatumenya uguo koguo ndangehota guthoma meciria makwa koguo nigetha menya maundu ri no athikiririo kiaria no ingeririe mundu fulani nigetha wari atap information kuma ku mundu uria agituga na information ne fata muno uri oraria tondu no ari uheana information uri urenda gwaka to no kone urabanga kugura mugunda no ngomanda ramenya no athikiririe okiaria na mundu kathimo-ini ona kana kirando nenda kugura mugunda na ringi mundu ucio ri aikiritwo ni roho nigetha capture information nigetha from there ri ngoma njie gukuhura ohoro kurehe blocks kugura mugunda waku ngoma ndangimenya ngibanga guthie Canada aza no ajie kuona no ajie kwaria niguo amenyaga koguo ongika maundu mangi utea kwaria nigutuga ni wega gwika maundu mangi utea kwaria muno tando ngiaria muno ni umenya ni uhithuragia maundu maku na to kuri andu exposaga tatarikereria hingo ciothe saitani atakaga tatiga tukohaga na mundu muthenya muthenya na muratiriri ogithoma mandiko ri fita kiria giatumire saitani muhoere rutha ni afuta kugia no guri wa Jesu no Jesu akimura iguri guri ucio ri negwa kanitha wakwa na kimura funguro cia mucio matu na kunengera akeigua atena funguro cia mucio matu-ini na kiroterere uthamaki wa ihingo cia kwa ngoma ri citigetiria kanitha uri rakwa na no hayo funguro ne Petro kemenya bas uyu kumbe na Destiny aigua tandu ni yerwo aigua guo ri agithi kumuhoera rutha amuthingithie tangano koguo hingo cio na nikio twaragwo buruthi umuthe ungererio kiu kia unabii ngoma igue okwandia bara na nikio kando nginya thaa ici haha bareria mararua nikio kira kira riri iguru yao kwiko kigo kia riri 2024 na ngoma keigua ahoranaga na kio kiu tandu ngoma kiria ndaga ahoranaga na hari urathie ngoma no ko thaa ici nduri kindu ni arakuhura to ndaro hau ni igure kwerwo next year ni wako githerema so no nginya ahorane nawe na agerie kureha blocks on kwerwo. In fact hindi anafundithagia horo wa kuhinga Januari ri hindi ya Gairi alirigore Jesu ri akio o no mwana wakwa amweta son amweta runo muri ri saitani yukire kumugeria murakono okayo muru wa Ngai ri ndugikio so amugeragia no riguire tandu saitani yakugeragia no rekwa ritiguri yaku so no ri oraria nikiuga no gwa fata muno nie tha ici ndiraria maundu mariko ne maundu mariko ndaigua mario makafe maundu macio mothe tandu ngomoya maundu macio kuhura ngoma ni Kenya ni rathia handu hanene ngoma ni Kenya matuko mama kurigiriria God is raising a generation irarugama no thingu rima rone kana kona maundu mega mathi na mbere there is a generation ngiarabaria Kenya na tandu ngoma ni uyu guo ri no nginya ngera kwata Kenya na the only way agiata Kenya nigetha attack prophetic words iri ruto thini no bururi ndangihota tandu kora hoyo ndayo nyitwega muno to ni kora hoyo no nigetha hote ri no nginya rute sacrifices na kuruta sacrifices atia no nginya ngiroga andu koguo no nginya ngikira matino ya barabara koguo no nginya andu mangikua no nginya wone akigeria kuraga ciana niki ndetano yamenya ndoraga mundu ri na tikaindaga keri ndamu sacrifice nda sacrifice ari ri ndabareria nota
Dani farafara ndoraga ri kunde kigogona so ndere yatagaga bururi kuma kiogoni ne kiu no menya ngo mahuthagira andu koguo bururi no bari kigogona andu moragwo nigetha no ringi president ni arabanga maundu mega nigetha kuge na confusion nigetha ota icio cienje ku attack nigetha andu manje nginya gukanirira nigetha kuge na confusion because those authors nikiona kwena ikuota icio koguo iku icio ni ciukaga nigetha kwambari kigogona kiria na ikuicio nĩ ciũkaga toro gũtokwo bari kĩgongona nĩgetha andũ mahota gũkinyĩrwo wega tondũ moneka we ndũrakinyĩrĩka wega no nĩgetha ũkinyĩrĩke wega rĩ ũguo nĩguo ngomekaga so na nĩkĩo no nginya tũmenye atĩrĩrĩ tũrathiĩ atĩa ũngĩhũra na mbara ici atĩa ũngĩkũma na ũngĩkiria ikuũ ici atĩa tondũ bũrũri kũrĩa ũngĩkiria gĩkuũ ririkana gĩkuũ nĩ roho na nĩkĩiguaga death is a demon na nĩkĩo nginya andũ arĩa makuo nĩ monaga gĩkuũ in fact no githikeria ginya andu ingere ona ndio mathia kona mutino ndigwa ni makoma kiaria makoma kiaria okay nginya akaria kurigwa ikara menya ni egukua wathikiri information ri ni ekwaritie origwa araria terega ya na ona ndwe kanera ukua ukona ringi na athioragwo arigwo ni ngari agwa na kiria no ni ekwaritie undu ugo sense gate kumenyaga ni tandu andu ni maigua nginya makienda gukua ona kodra menya director ri ni aragia wana kiiguo nginya ndo mukiwa na nima mundu cio ne kwaragia ukiugaga uguo ona statement yarajirire aje ni yathie handu mako mali to statement to statement mundu ucio kumoka wikara ri muko na mundu ucio ne kwarite gwikuo gake ate nie ri ona mugikinjaga riu ri no ndi mubangite mukarigo aria atia ona ringi ndana menya uri aria tando hindi waragia we na ona ariera ri makinamba guciria ni kiuiga tete ona kiigua nginya taruna kakatortare aha kachari gaka karakuire ri cira ri ndũigua andũ makiuga na nĩ kĩrĩa ũigua ũrĩa statement kũruĩrĩa arutwo cia mũico ri nĩ taramenya nĩ gũthiĩ no kona nginya andũ aingĩ nĩ mararia ona wanaria nginya na andũ anyu nĩguo mũndũ ũcio ũkona aria aria atĩa nĩ amenya ũrĩa aria tondũ andũ nĩ mamenya nginya magĩkua nĩ kũrĩ rĩrĩ ciugo icio nĩgĩtwo ta cioyaga mũno na rĩngĩ ũgĩcia no kwaria no aria ona hunjia kona hunjia kĩhunjio kĩrugai hunjia atĩa kĩhunjio kĩu ona twana kuoterwo muhunjia ciugo ciake iria hahunjĩtie kĩhunjio kĩa mũthenya before ahurũkĩte ndazi na ngona ati mundu uyu kiugo gĩkĩ rĩ nĩ aramenya goreka gatia so meaning nĩ mamenyaga kuonania rĩ no hote gũkiria gĩkuũ kĩu nĩkĩo bũrũri twĩ hamwe mũthenya mũthĩ tuona atĩrĩ ũngĩkiria gĩkuũ atĩa roho ũcio wĩkuũ ũngĩũkiria atĩa tũgũcũthiria maũndũ macio nĩho rĩũka kũnjĩra ũhoro wĩgiĩ ta he mũndũ njĩrĩga kũ-host akĩnjĩra nĩ ahakĩtwo maguta maguta maya mahakanagwo woneka ta ihinda rĩa metagwo magĩkuũ no ndakuire no menya ũngĩhakwo ũmenya nĩ marongorerie ona no ũkue ona ta ũkuaga makĩrĩ marongorerie rĩu ndakuire no nĩ ahakirwo yes nĩ tũkuona bũrũri nĩ gũkũ nĩ mũndũ maya tondũ nĩ ũru mũno ũngĩrongorerio gĩkuũ na tarũ mandĩko maugĩte atĩrĩrĩ kwĩ andũ mathondekaga kĩrĩkanĩro na gĩkuũ you can make covenant with death na no make kĩrĩkanĩro na gĩkuũ na kĩ na njĩra ta icio ũkarĩa mwenya maũndũ marĩa weka rĩ weka ũndũ we covenant na gĩkuũ for example maguta maya rĩ makorwo mahoirwo marongoririo wahakwo nĩ ũguo na no wahakwo na eno adimite no wetĩkĩra no menye gĩkuũ rĩ nĩ gũkuonia gĩkuũ nĩ thũ na gĩkuũ nĩ gĩthiaga na ihenya mũno nĩ gũkuonia in fact kũgũrĩrwo ibuku rĩa kũgũrĩrwo gĩte atĩrĩrĩ gĩkuũ gĩthiaga na mbarathi in fact mandĩko gĩte atĩ gĩũka nginya kĩhaimbĩte mbarathi nĩ gũthomera maciugĩte atĩ thaa ici kĩrĩngĩra nginya ndirica-inĩ citũ kĩoragĩte nginya ciana na nĩma nĩguo nginya gĩkĩte so nĩ kĩingĩra nginya ndirica-inĩ koguo ũngĩmĩra covenant ya death ona korwo ndũnakua bũrũri wage kũbreak kĩgongona kĩu gĩa gĩkuũ ũgũkua kahinda gatakinyĩte ndazi tondũ already no hakirwo maguta marĩa makĩ magĩkuo na nĩkĩonaga andũ arĩa mahakanaga rĩ matingĩenda kũ mistake ndetĩkĩrie tu ngerekana gwete ũũ tondũ kwĩ kanitha wonaga rĩrĩa menginya taru haha hena andũ wa independent na nĩ makorwo na igongona inene mũno rĩa maguta rĩrĩa rĩkuo recently rĩko rĩhoeirwo mũno maguta macio makahoerwo na maguta macio makagayanio he maguta ma ndathimi he maguta ma kĩrĩa ũguo na nĩ maroa mũno matikahĩngĩcanie tondũ he marĩa magĩkuo no kĩhuti ta imagine ta ngari yaku ĩrathimĩtwo na macio ona watakũrongorerie gĩkuo na tiguo so koguo nĩ marora mũno tondũ ũndũ mũrongorerie na nĩkĩonaga ũndũ mwĩtĩkanĩrie nĩ mũru mũno tondũ mandĩko mũgĩte ũrĩa ũndũ ũrĩa andũ rĩ kana atũ metĩkanĩria rĩ
ndo cio ne settle kareke to maginyo ne muhiriga mugitikaneria ati muhiriga ndo hikanagia na kundu kona na ni athuri maikara thi hati ndo meka athuri metikanerio guo no kio kito ne getikanerio we wakirukana nakio ukona ndo cio no anja gukuria ukirwa atiriri we ri ndukanaige mugondo no mugondo uyu mutikanendie no na muciari muga mutikanendie mugondo uyu ukanjia kwendia ando so mumo na batone na nimo rio twaririo tando undu wetikanerio ni moru muno mungitikanerio ndu oikanetie na gikuo wahata kugono warongororio gikuo kana mundu ucio ri ni anjirie nginya kwiriria gikuo na nikituga ni uru muno gutindo ni gukonia ni uru muno gutindo kiuga nie no ndiurage ni no ndiurage nie ni ukihetie borothi undiganie ni ukiri borothi undiga ni ni ndakua nie na reme hita ati ni ne ngwita one ne ngwita nie kana ndithie guthithie ngari konjage ni ndethie mojage merio no merio ne contribute ga ikuo toigaga ati ndithie kari mangagwa one na ndo ingio mothe kireke tumete nginya ngomone kanya ni merio mararia ati we ni no ngoringe ngurage na ni mwana wa kurera uguo ni no ngoringe ngurage ugakora ngoma cio ire kigo kiria ukaringa mwana wako na tekwenda agwe erigo tando torete ugito ngoma cio tenyitete kire uguo hende ikona kanya ukamuringa ona ndokumurindite muno ni tore utuga hata kuringa mundu ina rwake ukona wa muringa na ndau wa gukua no tando mara rwake ri kana mundu cio ni akua no uringe mundu ina rwake na ninge mundu ure turite erongorire mundu maria kana handu matono muga ni die kana ni die kana ingena mutino no njukire na tiga uguo na ndo batete na guoya wa gikuo na ndo fati uko na guoya wa gikuo ndo fati uko na guoya wa gikuo ndo fati utigira gikuo asa in fact Jesu Kristo gukuo gwake ri mandiko mugete kiriga tumire akue ri ni atofteriro ho wa guoya wa gikuo fear of death omenya fear ri varodi ndigereria gikuo mbere gĩtakĩrĩ kuo gĩtanjĩtie kũragana ndigano yoguo ati kiari kuo gitambitie kuraga ni mbere gĩtakĩrĩ hinya wa kũragana kiari kuo no gĩtiahota kũragana mbere kumugite wehia ri nĩguo tũmire gĩkuo kĩingĩre thĩ koguo kiari kuo no gĩtiahotaga gĩtingĩrũgire ko Adamu ndehirie ri kĩngĩrĩ okuo no gĩtigĩrĩ kĩoraga mũndũ koguo gĩkuo no kĩninwo hinya no hote gũkĩnina hinya arĩgo kuonia no hote gũkiria gĩkuo aiko kahinda gaku tigakinyu no ko kahinda gaku nĩgakinyu ndũngĩhota gũkiria borothi mũndũ eko kahinda gake nĩgakinyu ga gũkua ona ũngĩmũhoera egũthiĩ ũguo na ngari harĩa nathiĩ tondũ kahinda gake nĩgakinyu no kahinda gatakinyĩte no hote kũrũgamia gĩkuo kĩu no kiri ikuo so no tote kũrũgama na tuge nĩ twakiria ikuo ciothe iranahanĩka bũrũri ũyũ no tote kũrũgama tuge nĩ twakiria ikuo ciothe irahanĩka ngwĩraga ũguo tondũ gwitũ gũtirĩ mũndũ toĩ ciatũrĩte ikuĩtwo ciataragwo ũguo andũ nĩmaikara mako no ũkuo rĩngĩ no nĩ twahotire kũnyitana moko na tũgĩtana kamũcemanio na tũkĩhota gũkiria ikuo icio tondũ ciarĩ nyingĩ in fact twokĩra nginya ũkona tarũme next tondũ nĩ kũrĩ roho wa gĩkuo uthamakaga kundu nĩ kũrĩ roho wa gĩkuo uthamakaga itũra nĩ kũrĩ roho wa gĩkuo uthamakaga family nĩ kũrĩ roho wa gĩkuo uthamakaga nginya bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ roho wa gĩkuo uthamakaga nginya matũra-inĩ bũrũri twende mũthenya wa ũmũthĩ tũkirie gĩkuo kĩu tondũ ikuo ici ironekana ti cia Ngai tũkinyire mũndũ rothe kwa university ati kahinda kene gĩa Kenya barothi na hatirĩ ũndũ wĩkĩte akua kĩ mũndũ ta ũcio nĩkĩ kĩu kĩroraga andũ a university nĩkĩ kĩu kĩroraga mũndũ andũ anini ũkorwo mũndũ ũcio thibitarĩ mwana tarũ ndĩiguire ũru mũno na kũu gwitũ family ngira ateithio tokore maratũrora haha nginya atongoria mahite kũndũ kũu in fact imagine mũciari na mũtumia wake moya nduthi ũhoro ũcio ũramakia mũno mathiĩ gũtwara mwana wao tondũ nĩ ahĩtũka mamũtwara kũhingũra makenete mũno kũmũtwara secondary nĩ tondũ nĩ ahĩtũka matigĩ mũtware imagine moya nduthi mathiĩ matũngana na kĩrĩa maringo no ũndũ wako makenete rĩ mũthuri ambaringo na ekate finally mũthuri acoka akua agĩkwo mũthuri ndangĩamba gũthikwo tondũ mũtumia rĩ nginya araethwo nĩgetha ekĩrwo athondekwo backbone tondũ nake thibitarĩ mwana ũrĩa gũtwaragwo nake rĩ si nake thibitarĩ in fact wacoka nginya tondũ rĩngĩ ona he mũcuko nĩ ũracũthĩrĩtie na kona atĩrĩrĩ mwana o matikona ingĩrĩte secondary na rĩngĩ ngoma hĩtĩte matikona mwana secondary tondũ rĩngĩ destiny ya mwana ũcio rĩngĩ mwana ũcio no goka teithĩre mũciari ũyũ ta imagine mwana ta wĩ university mwana ũcio mũciari nginya kombete rũni nĩgetha nginya mwana ũcio athome
na mwana ucio ringi no ugoka guteithia family yo ngoma kanda sadi uguo no mwana ucio kakamuraga atarikitie ona ngirige muciire rikitie kuri haroni muciire gitiguo kiri haroni na mwana ndari ho ugamuteithia ni tando warho wagikuo ndikanira thikiririe ndikanira kaniyo kurari na ni ukiaira yes accident ile rekekire kuria Meru the deputy speaker wa I think no Meru akodia arathiaga na ciana ciake mathie makone mutumia wake akomete thibitari marona accident kana kamwe karakua instant kau kange karakurire thibitari na keriwe thibitari tigano nyita wewe mwana twana twakutwire mwathi kuona mutumia waku thibitari ya murwaru muona accident kana kamwe gakua instant kau kange gakura thibitari na watwaro thibitari na mutumia thibitari no mwathi yakona ojere farodhi usoka ujiriri ikuri ciguko ihana atia in fact ndona kiambiriria kia mwaka kini kunyiri muruta ici nironi ile ya na ha Mombasa Road yes hali mlima kiu imagine andu maimathi guku atandatu family imwe kwa umwe wao magicoka marathira othe tungikiria gikuo giki atia tungigikiria atia farodhi ndikio twa haturwa tungikiria gikuo giki atia umuthi na ningona ni maundu 10 Bible yugite ora tungikiria gikuo maundu 10 ma uria tungikiria gikuo yes haya wakamwira tuigirite thiini wa maundu macio 10 thank you no patience mboro we kule Saudi thank you Regina David Nance Lubai karibu sana we kule Scotland Lea Shiko thank you the great Kenya we had a bypass thank you Janet Samwe goko Janet Karaoke Sarambogwa santeni sana Elizabeth Dorcas Margaret Gedaiga Martha Moganda Queen Esther ask Reverend why his wife stopped singing worship songs. She has such a soothing voice that I love listening while doing my devotion. Haya. Nijunia lera. Niago tushokeria. Alice Joki, thank you. Veronica Kifue, thank you. Mogambi Estaline, Sante Jeremiah Kamau. We're watching from Qatar, listening when I'm at job. Wow. Yeah, thank you Makali Jeremiah. Keruga Maria Romelio the Marera. Silent followers. Tugire kole bataragia makoma ko maringi muno. Na niyo guo. Bogo Jen thank you. Ini Chegero Samboi Merigeshuru. Asante sana. Thank you Faith Kithigia. Praise Kim K, Luce Mwangi, Rosaline Wanjiko, Ruth Wamboi, Miriam, Asante TG Rosa Wamboi, Nene Karen, Modogo to Kate Kimija, Judela Singo, Kate Matindi akina Wagoido Ngorecho Patricia Maora, thank you. Jupiter Fire Engineering Limited, Sky Freezy, Beatrice Marango, Evelyn Wangeshi, Terenya Kanyaka kina Shikosai Sistine, Luce Mobi, Catherine Mole Firis Kelly, na aria giothe maraturumirira. Asanteni senye da kumutambura nitondu muri andu agoro muno makiria na ne moya mahinda manyu mugatwirorera. Ndekuri habiru igire ithatu nigetha tucoke ru tuingire na gukuririkania we urabatara kugura safe box nigi ithanduku riho ria kuiga document ciaku na gutire document utangiiga ho kumahe title deed, birth certificate, marriage certificate, document cia cukuru, logbook, indo icio ciothe no cige thiini wa safe yaku na cikorwo cia handu itangiurirwo, handu itangihia, handu itangiiywo, handu he safe na gutire mundu ungihota kuinterfere nacio. Na riu tondu safe ici ni cia migana itiganite, ungenda kumenya safe ici ni cia size iriku kana ungienda size iriku, bei hana atia, ungideliverwo ku, na gutire kundu tutumaga safe, tutumaga nginya Wells Fargo, turi utuma kuria Mombasa, tutuma kundu guothe thiini wa bururi witu wa Kenya. Kiria gwiko kwaria na beno okay, inbox ya 0798008008 0798008008. Joke gutume kuria mwena wa Eden Estate Konza kuria turaruguririe project very
courtesy of Maliland Realtors Limited. Project yenu yahutetie Konza International Techno City igekirwo gate thaka muno ya kiriu igacokeka irigirwo wega igatemwo mabarabara hari ari ingiriro ndurarigwo ni kura ingira tundu hena bara nene muno makiria ithiite mugunda-ini witu na thoro uguo ningi gacoke ikirwo biko ni wega taito nacio cie tayari turari nacio haha ira riera-ini koguo ni warikia kuriha cash document cia kwikoyo cia go transfer uga transferwo immediately no anyito horo cio rukiria gwenda weekend tondu mahinda broti cirima shiringi milioni 2 per plot, that is cash installment 2.1, a deposit of 300,000 na we uragura cash urariha na mieri 3 na ukariserve na 300,000 na kewa installment of course arariha na mieri 3 akagerera deposit ya shiringi 300,000 okuya na beno mugunda cio tha ici turari uguo wi nuthu ni broti 58 wiki igire ti thiru na wi nuthu koguo ni kuga he broti 58 okay imagine aikoro nuthu ne thiuri igatigara nuthu ri ndu akena haria turi rugwenda wike wega woe na beno uke inbox ugure kindu prime kindu kira appreciate o muthenya gukire gutukire na kindu kingikuhe mbeca cia na ihenya nginya andu marigwo kari gukuwagurire. This is one of the biggest project utari waigithia na ungeigithia na gutongia 0798008008 oka inbox yakwa kana ya Mr. Maina 0720203721 dekeriria na kuria kwa Express Terrazzo Center aria mari haria Eastern Bypass haria wahetuka Kamakis uthia hau mbere thibitari wa RFH hau wona wahetuka njira ya kuingira Karuguru ni ukona signboard yao nene muno makiria hau mbere acio wira wao ni we uraka furati we uraka bungalow mansionette thibitari kiganda shukuru mwakoro wothe uri ungiko ni uraka nginya mukawa kana kanitha na ni urabatara gwikirwo Terrazzo riu ukwaraniria nao nigetha one moke site yaku mamenye ni kuku urenda gwikirirwo na ikiragwo hano kohi ni urabatara kumikira na ndui ni ndu iyo ni megugutariria moke matumo mafundi mathime makuhe quotation makwenderia material na mashoke magwikirire installation kana magwikire installation urafatara kwaria nao na namba eno 07983300 maririo riu na waona wamera waigwa guku definitely me ukuhe discount njega muno makiria mahindi ma Easter na no wega ukimahurira thimu we uraka kana ni we muratoraka umwiri afatara Terrazzo arie na Express Terrazzo Center and Hardware kuria mwena wa bypass na nimekaga delivery countrywide na delivery ni free of charge kuguraniria na otha ici wewe na mwako wothe nginya mucicio waku wa gwikara bungalow na mansionette na flat roof icio ciothe no era nyumba ya gukomborithia nijue ni megukorwo magigo sort out undu ucio korore mwega tucokererie tuigue maundu macio 10. Yes, farodhi ni ndigikenete ni wega mundu wothe we ha undu ni undu wa bata muno mundu wothe bati kunyita na ni guteithia mundu to tukwaria maundu maria ma bata muno tukore tukihoera maundu maya muno kabisa na anaria tutugana nao ni turamera ungihota gukiria roho wa gikuo atia ungihota gukiria roho wa gikuo atia wa mbere roho wa gikuo ni ukirikaga ini tulimuona wakiria tutigiro because I even know there are people kwemeshie aciari mahagio roguo kuri mecii irekagiririo roho wa gikuo ni aciari o enyewe muciari ni athie wenera me guthia rathi agacoka atiga urekereria kwaja kamwereria mwari fauti ni tuka hau ketobe thomejera maya Jeremia kenda alikowe hau hakikisha mwena mundu muraria na mwena ake hau ona no uciria andu atano nigetha maigue kire turario muthi share ona ya ndirona wigo ku umoja share andu umoja nduite mundu umoja arafu musho ndumwikire nginya WhatsApp twenda ukirire ho agikurira maginye guku taru hayo ngidona kiuga te kwa makorto magithika andu mwaka turi ha tuteithie rege kwanyu weke murimo kimuragaga rege thina no nginya twenda tukirie aja hau ha melimo kuri family cietikitie goko gwitu ri cancer niyo yaragi ona ukimirimu family riu morage andu ngi morage tone cancer ungikirie gikuo giki atia ni tukuona baibu kiende shokera family ini nginya kuiga atiri ona tutiu ithu hasa gatagati gaitu no gukaro tondu bado no kwarwaritwo
Jeremia kenda muhari 17 ketwanjeri hau Jeremia kenda muhari 17 oya ifuku tafadhali tandu nitukuingira Biblia tandu gwakire topic teno reke ndi foundation njega ina itanamba ukonia maundu mai 10 reke ngohe foundation nje koguo oya handu ngiandika to ni ngukuhe verse we o verse njega ukuhota guthoma ati uma haha orio kiuria ni ugucokia tutingwenda ati orio kiuria ndukuhota gucokia no nginya hota gucokia kiuria Jeremia kenda muhari 17 twanjeri hau 9 verse 17 yes Jehova mwene hinya wothe kuga atiriri Jehova mwene hinya wothe kuga atiriri mwicuranie ireu no igwa kwenda kinya baruthi nginya ngai akauga ru mwite mwicuranie aruga ru mwicuranie ireu itai atumia aria mariraga atetwetea atumia aria mariraga ya thuri kwaja he handu gukinyaga ngai akauga ni kora batarania atumia tandu ni kiyo thuri tutie kurira wega naguo na baruthi ha ongiorio we ni ririgete kurira tutie kurira wega ona tukihoya tutie kurira na ni kwira ndi ndahingire nigetha hotaye kurira ini gini fasting gira mothe ni kwenda tu roho wa kuriraga ini tandu koja andu na muhothagiro ni ngai muno makiriraga so ni gwa ha ngai areti anduriku andu areri arauga atia itai atumia aria mariraga makigirikaga moke tata mobocokerere ngi hau ngai arauga Jehova mwene hinya wothe kuga atiriri Jehova ndura matuthikiriria na ria manashia ekuga atiriri mwicuranie ireu itai atumia aria mariraga makigirikaga moke aria mariraga nginya makigirikaga momere moke tumanirai atumia aria ogi muno thiini wao moke koguo ni ndikana igwo kora tumanwo ki aria moe kurira na togorera tu ogi thiini wao moke arafu nimerwo moke narua koguo ni undu wa naihenya nimerwo moke narua maturirire nginya maitho maitu maiyure maithori maturirire andu mangituririra nginya maitho maitu maiyure maithori nacio imone cia maitho maitu inyururukie maithori ta turui nacio atiki imone sinyururukie ki maithori ta turui kuretwo andu akurira nigetha te imone nyururukie maithori ta turui mugambo wa andu maragirika ni uraigu mugambo wa andu maragirika ni uraiguo kuma Sayuni koguo Sayuni ri ni kugite kiriro o tore Kenya kugite kiriro o tore family kugite kiriro kwena kiriro Sayuni kaireu turi anangei hau ni horeu kairo na ni mabarothi hau no tuge turi anange ona thini wa bururi ri turi anange we ti kwega turi anange arafu mandiko makuga atia kai ni tuconorithetio muno kai ni tuconorithetio muno no nginya tume bururi witu tondu nyumba citu ni cimomoretwo no riri inyue atumia aya thikiriria kiugo kia Jehova higurai mato manyu muigue ciugo cia kanua gake onia iritu anyu kugirika atumia mero monie airitu o gwika atia kugirika ati aya mundu rahura ka ngesha muturio guku mutamake turathoma hau okay ciana cianyu oniai airetu anyu kugirika o mundu ni arute urio ngi gucakaya gikuo kia ndathoma hau nigetha tukimacio to ni ngwendaga gikuo gikite atia gikuo kiambatite gigatonyera dirisha-ini citu ate kiambatite gigatonyera ki dirisha-ini citu koguo gikuo ni githiaga na ni kiingiraga kwa mundu kirero kiambatite ni kiambataga kiambatite gigeka atia gigatonyera dirisha-ini citu na gigatonya nyumba citu iria cirigeirwo tiga uguo gigatonyera dirisha icio ni nyumba iria irigiceirio oni kathi kigirite dirisha ono kondo irigiceirie barothi ri gwaku kaigero gukora ni nginya gwitonga itando mundu mwirigiceirie ni kora mundu cia kanyamu ko na ria matahirigiceirie ri matikanyamo ko gutira mata kana wena kanyamu ka nduri no gikunde gikinyite no mundu gukore barothi gikunde giokite gikunde gikinyite gikunde kirathamaka ni kiingirite nyumba cia andu ni andu ni gucakaya maracakaya andu ni kurira mararira ciana ni ikuite atumia ni makuite gikunde kiingirite dirisha-ini cia andu ona gikaingira nginya kuria kuirigiceirie gikuo ne kaigirite mandiko makuga atia iria cirigeirwo na hinya
nike ninete ciana citu kuu barabara-inĩ cia itũra karĩ kĩ gwĩkĩtwo barothi makwĩrĩire kũ gĩkuũ marĩ kũmũgĩte gĩkuũ kĩninaire ciana citũ mabarabara-inĩ ma itũra kandũ marakuĩra kũ atumia aitũ makwĩrĩire kũ na nĩ barabara-inĩ athuri aitũ makwĩrĩire kũ na nĩ barabara-inĩ gĩkuũ kĩninĩte ciana citũ mabarabara-inĩ ona anake aitũ makaninwo kuma kũu iharo-inĩ ĩni anake aitũ maninĩirwo iharo-inĩ so gĩkuũ gĩũka nĩ kĩninaga anake gĩkuũ gĩũka nĩ kĩninaga atumia gĩkuũ gĩũka nĩ kĩninaga magavana gĩkuũ gĩũka kĩninaga maprofesa nginya managĩtarĩ nĩ gĩũkĩte gĩkuũ na gĩbũrũri tũka thĩinĩ wa show ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkirie gĩkuũ kĩrĩa gĩũkĩte tarĩki macio marĩkũ marauga atĩa mereo Jehova akuga atiriri Jehova akuga atiriri ciimba cia andu ni ikaraga na atarurua ruri mugunda na ta itira iria itinitio igatigwo na thutha-ini mugethi na thutha ni mugethi itari na mundu wa gucicokaniriria Jehova akuga atiriri ru ndenda vacio ni wa bata muno Jehova akuga atiriri mundu uria mugiri mundu uria mugi barothi thaici kuhana uguo ri mundu uria mugi kiatia ni atige kwigatha ni undu wa ugi wake kana mundu uria uri na hinya egathe ni undu wa hinya uria ari naguo egathe ni tondu wa hinya uria ari naguo ona kana gitonga kigathe ni undu wa utonga wake kana gitonga kigathe ni tondu wa utonga wake vacia mucugite atia no riri mundu uria kwigatha ni egathe ni undu wa uhoro uyu uria kwigatha ni egathe ni tondu uhoro uyu ati we ni ataukirwo na akamenya ati we ni ataukirwo na akamenya ni Jehova uria wekaga maundu ma utugi na agatuanira cira na kihoto na ngarumia uthingu guku thi barothi ndiro nyito wega muno vasi yatoni atia kuretwo andu mangirira niki tondu gikuũ nĩ gĩũkĩte Isaiah 5 muharu wa 13 Isaiah 5 muharu wa 13 ndenda unyite wega muto twanjĩrĩria Isaiah 5 muharu 13 5 muharu 13 5 muharu 13 ehe rigatiriri ni undu ucio andu akwa ni magatahwo matwaro bururi ungi ni undu wa kwaga umenyo magatahwo matwaro bururi ungi tondu wa kwaga ki umenyo koguo umenyo ni wa bata muno barothi koguo matahwo niki kwaga umenyo koguo umenyo ni wa bata muno vasi ngeruga atia andu ao aria ateku magakua ni ng'aragu nakio kirindi kiao kihoteke ni nyota vasi ingi niyo ya bata muno ni undu ucio mbirira ni inenehetie thuti ni undu wao ati cikite atia kanenehia thuti koguo niguo kuhana thaici barothi mbirira ni inenehetie thuti iracumikira ni gutumikira iracumikira iritu nanake iracumikira thuri u tacokera macio ati niki mbirira ciakite ni undu ucio mbirira ni inenehetie thuti umuthe barothi tuka kwariria mbirira nigetha thuti ciothe cia mbirira ri citigutukinyira yani mbirira ndigugucumikira ati nari konda nyita ng'ania na ati nari konda nyita kana kang'ania ati nginya mbirira niragucumikira mari kuguga atia ni undu ucio mbirira ni inenehetie thuti ni undu wao ni undu ucio mbirira inenehetie thuti ni tondu wao igathamia kanua kayo gatari gituri ati igathamia igathamia kanua kayo gatari gituri macokera macio ringi ake manyite hau ni undu ucio mbirira ni inenehetie thuti ni undu wao ni undu ucio mbirira inenehetie thuti ni tondu wao na igathamia kanua kayo gatari gituri na igathamia koguo mbirira cirio cina thuti na toroguo ni irathamia kanua nigetha imeri andu no mundu gukuhana bururi-ini mbirira ni ciathametie kanua mbirira ikoretwo na thuti iririria na ikona inte professor ucio na riko mundu ucio riko ni ngari na riko mundu ucio ramwo na riko mundu ucio itwo thakame tondu mbirira cina thuti mbirira ri ni ciathametie kanua koguo turahutia horo agikuo tuone koguo mbirira ni kona thuti ya mundu na ndenda turiria andu amwe tuthikiria haha twitikirio muthi ono kuhena mbirira ireriragiria mwana waku ndikumunyita ono kuma kwena mbirira ireriragiria ciana ciaku ono kwena mbirira ireriragiria muthuri waku ono kwena mbirira ireriragiria mwiri waku ndikuona ni tondu wake mbirira ni ciariragiria andu niguo turerwo haha ati nginya na thuti ni ireririria haya thimo 30 muharu wa 14 thimo 30 muharu wa 14 thimo 30 muharu wa 14 nio aria magego mao mahana ta hiũ cia njora
na ngambusho ciao Ũrathoma? thimo 30 14 thoma thoma. Neo aria magego mao Ehe. mahana ta hiũ cia njora na ngambusho ciao ihana ta tũhiũ twa gũtambura aria thĩini mahuke thĩ na aria batari mathiri andũ-inĩ dina mbere thambara iria irĩtu erĩ nĩ hau rĩu thambara ĩkĩ iria airĩtu erĩ thambara rĩ airĩtu erĩ matitigithagĩria kuga tuhei atĩ thambara airĩtu igana erĩ matitigagĩria kuga kĩ tuhei kũrĩ indo ithatũ itarĩ hĩndĩ ihũnaga nĩ ta wega mũno bũrũri kwĩ indo ithatũ gũtarĩ hĩndĩ ciugaga nĩ ciahũna ona nĩkĩ ona nĩ inya hĩndĩ ihũnaga ona nĩ inya koguo he indo ithatũ itahũnaga itarĩ hĩndĩ ingiuga nĩ ndaigania na citingiuga nĩ ciigania indo icio nĩ irĩkũ nacio nĩ mbĩrĩra koguo kĩndũ kĩa mbere nĩkĩ gĩtahũnaga mbĩrĩra that's the thing koguo mbĩrĩra ndĩhũnaga ona ũngĩthika andũ igana ndĩhũnaga yendaga kwamũkĩra ngĩ koguo ĩtangĩkirio bũrũri no ĩmwamũkĩrĩre andũ akwanyu ĩtangĩkirio no ĩtwamũkĩre andũ gwitũ ĩtangĩkirio ndĩngĩhũna tiguo ndaigania nĩ ndĩroraga ciana ndaigania aca mbĩrĩra ndĩhũnaga mundu mũgi mũno wĩtagwo Solomon akĩandĩka thimo rĩ augire kwĩ indo ithatũ ona nĩ inya itahũnaga akiuga kĩndũ kĩa mbere gĩtahũnaga nĩ mbĩrĩra ndĩrĩ hĩndĩ kahũna ndĩrĩ hĩndĩ kuga atĩ ndigũthika mũndũ no nginya mbĩrĩra yamũkĩre andũ no mũthĩ tũka oh my god abotige na hau bũrũri haigĩra ũguo taigĩra ũguo Hosea 13:14 haigĩra ũguo Hosea 13:14 Hosea 13:14 na rĩko he mũndũ ũretĩkania na nĩ mũthenya ũmũthĩ atĩ gĩkuũ gĩtigũthamaka kwanyu rĩngĩ na rĩko andũ mũretĩkania na nĩ roho wa gĩkuũ ndũkũnyita ciana ciaku ona endo gũkũnyita gĩkuũ tigũtũma mĩrimũ ĩmũrage gĩkuũ gĩtigũtũma mĩtino ya barabara gĩkuũ tondũ nĩ roho tũmanaga gĩkuũ no gĩtũme roho wa mĩrimũ gĩkuũ no gĩtũme roho ũrage andũ barabara-inĩ gĩkuũ nĩ gĩtũmanaga tondũ nĩ roho nĩ tũretĩkanirio ũmũthĩ gĩkuũ gĩtikũraga andũ aitũ rĩngĩ Hosea 13:14 nĩnga mahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra ta botige nĩkĩ gĩtahũnaga barũthi mbĩrĩra nĩ mbĩrĩra Ngai aracoka gwa nĩgeka atĩa nĩnga mahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra no akũhonokia kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra that's it ona gũbangĩirwo gũkua barũthi Ngai no akũhonokie kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra ona gũbangĩirwo nĩ wachawi ona magũthire kũnganga ona magakoroga Ngai no akũhonokie kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra tondũ nĩnga mahonokie kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra koguo ona ko nĩ athamagia kanua ona ko nĩ ĩrakwĩrirĩria ona ko nĩ ĩragũcumĩkĩra Hosea arauga atĩa tũthomere rĩngĩ hau nĩnga mahonokia tiga ndĩ studio wa bũrũri konekere nĩ no kori na thĩ marũgũ marũgũ atĩa hau nĩnga mahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra so arera Kenya atĩa so kĩrĩkĩ ũrĩa arera Kenya nĩnga mahonokia arera family citũ atĩa nĩnga mahonokia ona arera ciana citũ atĩa nĩnga ona thuri na arĩa marathoma nĩnga mahonokia kuma gwĩkĩ kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra abotige kuma gwĩkĩ hinya wa kĩ koguo mbĩrĩra ĩ hinya waguo koguo ndũkameciumu mbĩrĩra nĩ hinya wa kũraga mbĩrĩra ĩna hinya waguo ona nĩ ĩragwĩtia ĩni nĩ ngora marũgũ gũcumĩkĩra ĩgagũcumĩkĩra ĩgacoka no ona we mũnene mũno ĩkaramia kanua rĩu nĩ ta ũrĩa rĩrĩ ũngĩgera harĩa taũni ũcumĩkĩre ngũkũ iria ithiũrũrũkaga Bro nĩ warigithania wega rĩu rĩ mbĩrĩra agũcumĩkĩra ĩrona ũgĩthiĩ kũria Ngai ĩgagũcumĩkĩra ĩgacoka ĩgathamia kanua ĩgacoka ndĩngĩigania no ĩkuoe yoe mũriũ yoe mwana waku yoe tata yoe aniko yoe guka wanyu ndĩraigania ithe nĩkĩo roya andũ othe a family ya Ngai ĩmwe ndĩiganagia arutwo a cukuru ĩni ndĩiganagia mbĩrĩra ndĩngĩigania na nĩkĩo tũrabatara gũkũrwo kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra na nĩkĩo mũthĩ tũka kuga thĩinĩ wa studio mũthĩ hinya wothe wa mbĩrĩra nĩguo tũrenda gũkiria tondũ nĩ kũrĩ hinya wa mbĩrĩra ta thoma macio ũrĩa Ngai aratwĩra nĩnga mahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra nĩnga oh my god na nĩkũ kwĩ mũndũ ũrathĩra vaci ĩno nĩnga mahonokia rĩu tũtige kuo nĩ tũkahonokio tuge nĩ tũrahonokio kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra koguo mbĩrĩra ĩ hinya waguo na nĩkĩo bũrũri andũ matũra maugaga atĩ niĩ ndĩrona mũndũ wakuire njeragĩra ndĩraigua mũndũ kĩo nĩ ndĩraigua nginya ngĩtwo nĩ andũ makuire ona ndĩraheo nginya irio nĩ andũ makuire ndĩrakorwo nĩ skeletoni
meaning hinya wa mbirira no gucerere hinya wa mbirira no urage andu kwanyu hinya wa mbirira no ture kwanyu tondu mbirira nere hinya waguo no ngeya ruga atiriri ni ngamahonokia kuma kwi hinya wa mbirira to mbirira nere hinya no ngai andra mwathikiriria haha thiini wa Baruthi wa Thau TV no ngai ni aratuhonokia kuma kwi hinya wa mbirira na ni ndetikia muthenya umuthe ngai ni aratuhonokia ona bururi wa Kenya ngai ni aratuhonokia kuma kwi hinya wa mbirira ari nyu murathikiriria kwanyu gukwitwo ona ringi gutikwitwo ngo marenda gukuo ngai ni aratuhonokia kuma kwi hinya wa mbirira muno ku ndegukua tahikite ndegukua takenerie githomo giake ona ndugukua tonete mwana waku ona hikite na ri kinyo hikini andu marogomia maundu mao ni tando waku tuone hau mariko marauga nega mahonokia kuma kuri hinya wa mahonokia kuma kwi hinya wa mbirira nega makora kuma kuri gikuo ati ngeka atia kuma kora nika makora no kogo Baruthi ni unyitoga hena hinya wa mbirira that's it jokende mahonokie kuma gwe gikuo kogo ngai no akuruta gikuini ogufangiri gukua barabara onone mutino no umire utakwite tondu ngai ni kuhonokia gikuini manahoyo muthe ngai ro kuhonokia gikuini kire kirabangitwo ngai ro kuhonokia gikuini kande kia ndege kande kia ngari kande kia kuringo ni ngari ona kande kia murimo na tukiari gikuutira makene kirakuraga kande mutino wa barabara kana ni murimo kande ki gikuone gikuo kwa sababu makene ni kirakuraga yes atiri tutikwenda tukoncentrate bururi tuna metino o mane ate mbirira ya thamia ri kiroka na method yo yothe that's it utire method gitangigera ndwari eterari ya gukunine gakunina igakunina ndwari ungirahonire ini tigo uguo rĩngĩ ũkaga mbeca no ngĩrwo nĩ mandagĩtarĩ ũrarĩ ũtũre ndwari ĩkeha tũ na rĩngĩ ngũmana he confusion hĩndĩ ĩyo we warwara rĩ nĩguo kwagomwo handũ ngĩheirwo ndawa ũhone wagwa na ngari nduma okue no tũrũ thibitarĩ gũtirĩ mandagĩtarĩ nĩ magomu ũgakua boy imagine tathoma vacio ĩyo anga nĩ njega Baruthi na nĩko kwĩ mũndũ ũngĩandĩka vacio auge vacio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ amĩkĩra thĩinĩ wa famĩlĩ yake nĩ amĩaria thĩinĩ wa famĩlĩ yake bandĩko rĩu marauga atĩa we gĩkuo rĩ mĩthiro yaku ĩrĩha atĩ we gĩkuo rĩ mĩthiro yaku ĩrĩha ambotige Baruthi ajĩrĩkie vacio nĩngamahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra atĩ ngamahonokia kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra koguo mbĩrĩra nĩ rĩ hinya waguo tiguo mandĩko matwĩra nĩ rĩ hinya koguo ũngĩthaka rĩ no ĩthike kwanyu tondũ nĩ ĩrathamia kanua no ĩmerie inyuothe na yameria rĩ ndĩhũnaga na tũrarĩria andũ mena mbĩrĩra kathaa mĩciĩ gwĩko tũtarĩ mbĩrĩra ndigwĩciria gũtirĩ kwao tarĩ gwitũ kwĩna igĩrĩ gwitũ ona tingĩtharĩka tingĩtharĩka nĩ kũu gũtarĩ mbĩrĩra you see now na no mbĩrĩra ĩyo rĩ ndĩigania tigo ĩrĩrĩria kona kana kahĩtũka gaciarwo keririe na kau no ndĩkone ĩkerirĩria nginya kana kau na erirĩria gathamia kanua nigetha yoe na nĩguo ndĩranyotoka ĩrenda ũguo ndĩraigania na toguo na ĩna hinya koguo no ĩhote kũmanipulate mũndũ ũcio na mũrimũ na yũrage mathome Hosea rĩngĩ nĩgetha manyite Hosea rĩngĩ ndikahe andũ maranyitwo ũrĩa tũrauga angĩkorwo nĩ anyitwo nĩ ũrauga hau nĩ ũranyitwo ũrĩa tũrauga nĩngamahonokia kuma kũrĩ hau hakuingĩrie tũkĩarie maũndũ ma mothe tũkũaria maũndũ mariku mũno tũkĩarie maũndũ marĩa tũraria rĩ ĩtĩkia Ngai nĩ ũkũhonokia nĩ kũhonokia famĩlĩ yaku nĩ kũhonokia andũ anyu kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra hinya wa mbĩrĩra kaparababuza nĩngamahonokia kuma kũrĩ hinya wa mbĩrĩra ngamahonokia kuma kwĩ hinya wa mbĩrĩra nĩngamakũra kuma kũrĩ gĩkuo nĩguo ũrahonokia kwĩ hinya wa mbĩrĩra koguo no honokie hinya wa mbĩrĩra no bado tigwo gĩkunĩkĩra kuma thutha koguo agũkũre kuma gwĩ gĩkuo koguo Baruthi tũroria atĩrĩrĩ no ũkũrwo kuma gwĩ gĩkuo onokorwo nĩ ũgũbangĩirwo gũkua onokorwo ndagĩtarĩ uga we ndũngĩhona onokorwo ndagĩtarĩ uga niĩ nĩ twang'ang'ana nawe twaremwo nĩwe Ngai akũhonokie kuma gĩkuũ-inĩ kĩu tamaka Ngai no ahonokie mamu wanyu kuma gĩkuũ-inĩ imagine tamaka Ngai no ahonokie mũthuri waku kuma gĩkuũ-inĩ tondũ nĩguo mandĩko marauga arabu agacoka akauga atĩa we gĩkuo rĩ nĩkĩarĩrio na nĩguo tũnyite nĩkĩ kĩrarĩrio koguo nĩkĩaragĩrio we gĩkuo kĩrarĩrio we gĩkuo mĩthiro yaku ĩrĩha koguo gĩkuũ nĩ kĩrĩ mĩthiro yakĩo koguo nĩ kĩrĩ mĩthiro na ũngĩaga ndiri nakĩo rĩ no kĩnini andũ kwanyu we gĩkuũ mĩthiro yaku ĩha tondũ gĩkuũ gĩoka kwanyu
Kĩingĩra ndirica-inĩ kwanyu kĩrehaga mĩthiro na mandĩko mũgĩkuo rĩ mĩthiro yaku ĩha wambĩrĩra rĩ kũninana gwaku gũkĩrĩha kũninana gwaku wambĩrĩra rĩ kwĩha koguo mbĩrĩra nĩ ininanaga koguo gĩkuo nĩ kĩrehaga mĩanangĩko. That's it. Na nĩkĩo bũrũri tũrenda kuuga atĩrĩrĩ no hote gũkiria gĩkuo. Korintho wa mbere 15 mũhari wa 26 kama kĩhau nĩho tũrĩrigia na basi ĩyo rĩngĩ. Korintho wa mbere 15 mũhari wa 26 Korintho wa mbere 15 mũhari wa 26 na rĩrĩ thũ ya mũthia kũninwo nĩ gĩkuo. Thũ ya mũthia kũninwo nũ? Gĩkuo. That's it. Koguo gĩkuo nĩ thũ. Na mandĩko marauga thũ ya mũthia ĩrĩa Ngai akanina nĩ gĩkuo. Tondũ gĩkorwo gwĩ thũ njũru ĩtakwendagĩra wega nĩ gĩkuo. Tondũ no ũthome gĩũke gĩkũnine ona ũtakenereire. No wake nyũmba thũ ĩyo gĩkuo yũke ũtamĩikarĩte. No ũhikanie ona ta njũĩte kĩhiko yũke kwoe. No ũthiĩ mũrĩmo ona ũkenda gũteithia mamu wanyu o wathiĩ ũguo warĩho mũcara wa mbere wamũtũmĩra mamu wanyu akue. Tondũ nĩ thũ ndekenagĩrĩra ũgĩthiĩ na mbere. Gĩkuo nĩ thũ na tũrerwo ta thoma rĩngĩ hau marĩko marauga atĩa. Na rĩrĩ thũ ya mũthia kũninwo nĩ gĩkuo. Thũ ya mũthia kũninwo nĩ gĩkuo. Thũ ya mũthia kũninwo nĩ gĩkuo. Koguo gĩkuo barũthi nĩ thũ. Gĩkuo barũthi nĩ thũ. Tharake tone na nĩkĩo kũguũrĩrio twendi. Kũguũrĩrio 20:13 tugire wega wandĩke maũndũ maya nĩ ta andũ nĩ ndemene maũndũ mariku na tũthiĩ twamario tũramaria mũthenya ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ nĩ twĩhotoreire. Kũguũrĩrio 20 mũhari wa 13 narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta rĩa kuo. Iria rĩrĩa inene rĩkĩruta rĩa kuo marĩ thĩinĩ warĩo. Nakĩo gĩkuona kwa ngoma ikĩruta arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Atĩ gĩkuona kwa ngoma ikĩruta arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Matukũ ma kũrigĩrĩria nĩgetha andũ matuĩrwo rĩ nginya koguo gĩkuo nĩ kĩnyitĩte andũ. No mandĩko moigĩte kwa mahinda gwakinya kĩrekia andũ acio. Koguo gĩkuo no kĩrekie. Tũrũ gĩkuona kwa ngoma rĩ tathomara macio rĩngĩ. Narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta rĩa kuo marĩ thĩinĩ warĩo. Narĩo iria rĩrĩa inene rĩkĩruta rĩa kuo marĩ thĩinĩ. Nakĩo gĩkuona kwa ngoma nakĩo gĩkuona kwa ngoma ikĩruta arĩa marĩ thĩinĩ wacio. Koguo kwĩ andũ makorwo thĩinĩ wa gĩkuo. Marĩ kumugate marĩ thĩinĩ wa gĩkuo rĩ makĩrekererio. Koguo gĩkuo gĩkĩona nĩ ũguo ndingĩnyita mũndũ ũyũ rĩngĩ kĩrekia. Koguo gĩkuo no kĩrekie. Tondũ nĩ korwo nĩ gagĩkĩrekia. Koguo no gĩkomando na kĩrekie. No gĩathwo na kĩrekie. Arafu marĩko matarĩki hau igũrũ marĩko nao mũndũ agĩtuĩrwo kũringana na ciĩko iria ekĩte. No mũndũ agĩtuĩrwo kũringana na ciĩko iria mũndũ ekĩte. Koguo gĩkuo no kĩrekie. Ndatamaka we no twĩtĩkanĩrie marĩko mugĩte ũrĩa andũ rĩkana tũ magĩtĩkanĩria na mahoe Ngai nĩ akahingia. So no tũgĩe na prayer of agreement. Tuwe andũ anyu nĩ marĩkio nĩ gĩkuo. Onako nĩ kĩringĩrĩte ndirica-inĩ onako gĩkomaga kwanyu gĩtigũkoma rĩngĩ. Ona gĩko kĩ mũromo-inĩ. Onako kĩngĩtire nĩ hĩndĩ kĩroka. No menye gĩũka na mĩrimũ gĩkuo rĩu gĩũka ĩkarehe mĩrimũ. Kĩo gĩkarĩte kũu nĩkĩo kĩrathamaka. No kĩrenda mũragwo nĩ mũrimũ nĩgetha mũragwo mũtuĩke nĩ mũrimũ ũcio gĩtuĩke na ti kĩo. Because death is a spirit, death is a demon. Na nĩ thũ nene mũno. Na nĩkĩo tuga haha no tũkirie roho wa gĩkuo. Tuge ndũgũthamaka rĩngĩ. No tũkirie roho wa gĩkuo. Tuge ndũgũthamaka nyũmba-inĩ citũ rĩngĩ. No tũkirie roho wa gĩkuo. Koguo rĩrĩ ithathatũ. Bũthũ hĩndĩ iga mũthingi ndĩranjĩrĩria. Ndanjĩrĩria nĩ nguga. Kũguũrĩrio 6. Mũharo mo ndanjĩrĩria nĩ ngũmwĩra. Tondũ ndĩreri horo wa maũndũ 10 ũrĩa ũngĩtoria roho wa gĩkuo. Kũguũrĩrio 3 mũhari wa 7. Ningĩ rĩrĩa Gatũrũme amethũrire gatembe gaka narĩ ngĩigua mũgambo wa kĩũmbe kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩa kana woiga atĩrĩ ũka na niĩ ngĩrora ngĩona mbarathi theũku hau mbere yakwa ũrĩa wamĩhaicĩte rĩ etagwo gĩkuo mbarathi ũrĩa wamĩhaicĩte rĩ etagwo gĩkuo arabu nake Jehanamu amumĩte thutha. Na koguo gĩkuo no ahaimĩte. Koguo kwĩ mbarathi ĩratwarwo nĩ gĩkuo. No menya imagine mbarathi
Mbarathi ni ya bara. Koguo gikuo gioka kirehaga bara. Na mbarathi ni ihenya. Koguo gikuo no gioke murae na mundu barothi. Gikimwoe. Na ihenya. Kiragitora mbarathi. Kiragitora mbarathi. Mbarathi ni ihenya. Koguo no gike kwanyu gitugeta mugue. Shwa kitugeta na mundu. Gikuo kire mundu. Kimwikie mbarathi-ini. Kiure nake. Na tundu gutangatha andu itu matigukwo ni mbarathi ya gikuo ringi. Family cito stikoyo ni mbarathi ya gikuo ringi. Tondu ni kuoneka mbarathi. No rio we uratora mbarathi yo ni gikuo. Koguo gikuo nikio kira control mbarathi. Koguo no kime direct kwanyu. Ukire mbarathi ya gikuo ni rokire kwanyu. Na niguo ni mbarathi. Koguo no giteng'eri hau kamwiri murorete ri mwana ni athie. Ukarigo mwana ucio kuoneke. Kumbe ni mbarathi ya gikuo yukire kwanyu. Yo ya gikuo ni gethie. Na twenda kurugamia umuthi. Anakio mariko mugete tiri Ngai akawithania mbarathi ciothe akainainia thi ringi agwithania mbarathi ciothe na aria maciahimbite. Na ritikie mbarathi imwe Ngai agwithanagia ni cia ikuo. Tathoma ringi basi yo. We. Hai. Tutingitikira ringi. Ningi amethura gatembe ga gatano ri. Amethura gatembe ga gatano ri. Yuma 6. Yuma 6-7. Oh, 6-7, okay. Okay, ningi riria gaturume amethurie gatembe ga kana ri. Ngĩigua mugambo wa kiumbe kiria kiri muoyo gia kana woiga atiri. Oka. Na niĩ ngĩrora. Ngĩona mbarathi theũku hau mbere yakwa. Ũrĩa wamĩhaicĩte ri. Etagwo gĩkuo. Koguo gĩkuo kĩratora kĩ? Mbarathi. Na mbarathi ri ĩthiaga kũ? Mbara. Koguo gĩkuo wĩra wakĩo nĩ kũrehe mbara. Mbarathi nĩ ihenya. Koguo gĩkuo no gĩũke na ihenya. Na no mbarathi ĩno ya gĩkuo no ĩhĩtũkĩrio kwanyu we mũndũ. Gikuo nikio kiratora mbarathi kiumete thutha no ni Jehanamu arafu nake Jehanamu amumete thutha amukuhiriirie yo wa Bible Ngai ate mbarathi ri gikuo ri nikio kiratora mbarathi no nake Jehanamu ri haha thutha arafu bamba tu bamba umanite thutha nao makiheo hoti wa gwatha gicunji kia 4 gia thi no si nao kehea hoti wa gwatha gicunji Kenya gia thi kunina. Imagine so rero nyite wega atiriri gikuo no kigirio kunina na hindi tothomire ha barothi tu nawe tukiona hindi gikuo kagirio kunina meaning no ugirie gikuo kunina. Hejuge ringi no ugirie gikuo kunina. Barothi ndendo tuitugithania haha Ngai ndetikiritie okuo takinyitie kahinda ga gukua. Kejo kere ringi koherethu 7 17. We. Yes, ne hotoli riu koherethu koherethu 7:17. Ecclesiastics 7:17. 7:17. Yes. Tiga kwaga na makiria kana gukiga ukwenda gukua hindi yaku itakinyite niki meaning basi rugatiriri no ukue hindi yaku itakinyite. Koguo mundu no kone akua baruthi no ndegubati gukua hindi yo tao ni akua hindi yake itakinyite. Haya Ayubu 22 muharu 16. Ayubu 22 muharu wa 16 ngatumbukire ruihenya ruguko tatu 22:16 bali ndiana kuri horo ndukire kuri modo 10 baruthi urugitoria roho gikuo no ndiambiriirie ndenda kwamba kuri foundation. Yes. Ayubu 22:16 ni mahuririo ihinda rĩao rĩtanakinya. Atamangĩgata ni mahuririo ihinda rĩao rĩtanakinya. Koguo no hurio ihinda rĩtakinyĩte. Mahuririo ihinda rĩao rĩtakinyĩte. Koguo baruthi nĩ kũrĩ andũ mahuragio kahinda gatakinyĩte. Ukona mwana hurio kahinda ga kuhurio gatakinyĩte. Muthuri ahurio na hurio nĩ gĩkuo kahinda gatakinyĩte. No ũguo gũtoka kũregana naguo ndũkũhurio kahinda gaku gatakinyĩte. Ndũkũhurio ndũgũkua kahinda gaku gatakinyĩte. Isaia 38 muharu 10.
Isaiah 38 muharu wa verse 10 10. Isaia 38 muharu wa 10 aya aha Isaiah 38 Yes. verse 10. aha Wapi 10? Okay. Niĩ ndoigire atĩrĩ, niĩ ndauga o rĩrĩa matukũ ma muoyo wakwa magacira rĩ, no rĩo ngũthiĩ ndonye ihingo-inĩ cia gĩkuũ na ndunywo mĩaka yakwa ĩrĩa ĩtigarĩte. so koguo mũndũ no atunywo mĩaka yake ĩrĩa ĩtigarĩte koguo gĩkuũ no gĩũke gĩgũtunye mĩaka ĩrĩa ũtigĩtie na rĩngĩ mĩaka ĩyo nĩyo ya ũtonga waku na rĩngĩ mĩaka ĩyo nĩyo ya gũtherema gwaku koguo no ũtunywo mĩaka nĩ gĩkuũ gĩkuũ nĩ gĩtunyanaga mĩaka no ũtunywo mĩaka nĩ so no ũkorwo wĩ hau no atunywo mĩaka ndũgetĩkĩre gũtunywo mĩaka tondũ tũtangathio mũthĩ ndũgũtunywo he ũndũ ũmwe Daudi ahoire Daudi hĩndĩ ĩmwe ikarĩte ũguo kĩhoya kĩonei anga no ũkue we o ũguo tarĩ therũ thĩinĩ wa Athaburi 102 mũhari wa 24 akiuga atĩa Athaburi 102 mũhari wa 24 ugire atĩa nyita wega mũno ũrĩ ugire haha Athaburi 102 mũhari wa 24 augire atĩa oh my God 102 verse 24. yes Ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio ngĩkiuga atĩrĩ, Ngai wakwa ndũkanjũrage o rĩrĩa ndaiganĩria matukũ makwa. Ndũkanjũrage o rĩrĩa ndaiganĩria in the midst of my days Weri mĩaka yaku ĩthiaga o na mbere nginya njiarwa na njiarwa. That's it. Ugo muthani kwaya gĩthũngũruga mũno do not take me away my God in the midst of my days gatagati ga gũtũragwo kwarĩ ndũkanjoe o nĩ Daudi ũrahoya na nĩkĩo ona ategũkua nĩ hĩndĩ ĩrĩa atengererio nginya nĩ Saũlũ akĩenda kũragwo augire muthani ndigũkua nĩngũtũra muoyo nĩgetha nyone ndahage mawĩko maku augire ndigũkua nĩngũtũra muoyo na rĩu niĩ ndũkanjoe gatagati-inĩ ka mũtũrĩre wakwa nĩ kũrĩ andũ makuaga gatagati-inĩ ka mũtũrĩre wao hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gũtonga hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ gũtherema hĩndĩ ĩrĩa maiga mabiacara hĩndĩ ĩrĩa moka Nairobi hĩndĩ ĩrĩa mĩrango ya mahingũkĩra gĩkuũ gĩgũka gĩkamoraga o rĩrĩa mandĩkwo o rĩrĩa mandĩkwo o rĩrĩa waheo mũcara wa mbere imagine o hĩndĩ ya woyo mũcara wa mbere gĩkuũ nĩkĩo kĩũkaga gĩgakũringa ta ũgĩtirenda ũtongie kwanyu o rĩrĩa ũratũire ũtarĩ mũthuri ũrĩrĩ oka imagine o hĩndĩ tigo hĩndĩ wĩ kũhiki no ũcio ũgathiĩ Mombasa tĩno wakuo nĩ maĩ mũiyũro nĩ woka o rĩrĩa ũragĩire na ũhoti wa kũgĩa kana ũratũire ũtarĩ mwana ũgakuo gĩkagĩa kana tigo ũguo mũthuri akoya ũgatigwo na kana kũgang'ana nako na no ũrarĩ wĩra gatigwo getha nginya ndũĩ na kĩndũ gĩa gũkahe gĩkuũ gĩũke gĩa kũgũtha gĩa gũkua ũguo nĩguo gĩkuũ gĩkaga no tathikĩrie bũrũthi na nĩ kwĩna baithĩ ndũkũrikana nginya Nania na Safira makuire kahinda kao gatarĩ gakinyu hĩndĩ mathire kĩongona-inĩ hĩndĩ mahenanĩte andũ a mbeca gatakĩrĩ kahinda kao makuire kĩongona makuire premature ona Saũlũ rĩ agĩkuire kahinda gake gatarĩ gakinyu na rĩrĩa tuona ũrĩa Ngai arĩtie Ngai akeriugaga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo basire ndonyite wega mũno mũndũ wothe athikĩria haha kĩambĩrĩria 15 mũhari 15 maandĩko mugĩte atĩa kĩambĩrĩria 15 mũhari 15 15 yes verse 15 no werĩ ũgakua na thayũ na ũgathikwo ũrĩ na ũkũrũ mwega. That's it. Ĩyo nĩyo rĩu ũyũ nĩ Ibrahim erwo werĩ ũgakua na kĩ na thayũ na ũgakua na kĩ ũyũ nĩ Ngai waria hatake tuoneka nĩ ahingirie 25 mũhari wa 8 ketoneka nĩ ahingirie 25 mũhari wa 8 ndũgakua na kĩagago rĩu ũgakua kĩambĩrĩria 25 mũhari wa 8 ũgakua na thayũ my God na gutira makanika na mũrwaru tũrĩngata gĩkuũ no koe mũrwaru ndũgũkua 25 verse gũtarĩ gakinyu mũhari wa 8 verse 8 yes Ibrahimu agĩtuĩkana na agĩkua arĩ mũthuri mũniaru agĩtuĩkana na agĩkua arĩ mũthuri mũniaru arĩ mũkũrũ na akaingĩhia mĩaka agĩthikwo hamwe na andũ ao arĩa makuire. That's the thing na akaingĩhia mĩaka tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga aria ndũgakue ũtarĩkĩtie mĩaka yaku ndũgatunywo mĩaka kana ũguo kĩndũ gatarĩ gaku ũguo mĩaka nĩ iyagwo nĩ iyagwo twakĩona nĩ iyagwo koguo gwĩ gĩkuũ gĩtarĩ kĩa Ngai ona nyingĩ ti cia Ngai rĩu tarĩa tũrathire gũthika bũrũthi
Faruthi Ngai matirahikanĩtie. Taru no njĩre atiriri ha studio-inĩ atĩ nĩ Ngai. Aca. Haza. Na mkoja makinya matirahikanĩtie. Ateci nĩ muga tu nĩ marĩkĩtie wĩra. Faruthi kwethĩ no tukona guo wa kũrũgama na ibuku rĩa Ayubu. Kabasi gaku nĩ Ngai wa kate. Ona ko to ni ndathomire rũgano ri. No kiritwo harĩa. No kare harĩa. Kare akĩrĩa. No Faruthi tuthomete na karona ku Ayubu ri. No oragire ciana cia Ayubu. Nĩ Saitani wacihoire rũtha. Akĩrĩ Saitani waciũragire. Gũtiakinyĩtie hinda. Gũtiakinyĩtie hinda. Ko Saitani no ahoe rũtha. Ĩni. No akĩigua na mbere cigueteire. Konye mbere rakonyotera ũguo. Iragũcumĩkĩra ũguo. Iragũcumĩkĩra ũguo. Ũkue. Taru tacio ta mejin tacio. In fact ide arori thakame ĩrĩa ĩitĩkĩtwo nĩ afurũire ĩ. Haitĩtwo tĩri kweri ĩ. Ndĩreyũria atĩrĩ na ndĩendaga gũkũria thakame ĩyo ndĩkũhanda kĩgongona hau tondũ is a distance of makinya 10 ĩyo ĩngĩ gaitĩka hau. He mutungatĩri kũndũ twathiĩte kũmũcerera akĩnjĩra itũũra rĩu rĩao ona marĩ na mahoya manene mũno nĩ ũrĩa andũ moragĩtwo kũu. No me Faruthi na nĩnjĩria andũ haha kũngĩũragwo mũndũ kwanyu tathikĩrĩria ngoma hũthagĩra principle na ndũgire cia Old Testament na kĩrĩkanĩro gĩkorwo kwarĩ watho atĩrĩrĩ atĩ mũndũ angĩoragirwo haha tĩri ũcio wothe no wathaha. Kũngĩoragirwo mũndũ haha tĩri ũcio no wathaha atĩ mũthĩnjĩri Ngai arĩoke athĩnje ndũrũme aite thakame rorete maĩ-inĩ nĩgetha mũre kũndũ kũu. Koguo ngoma nĩ principle yo atĩ kũngĩũragwo mũndũ haha tĩri ũcio nĩ gũthaha ũthahaga na ũngĩaga kũhoerwo handũ hau no we mũndũ ũngĩ. Not only that nĩ harĩizwo a demonic altar. Koguo ngoma no abaitage andũ kuma kĩgongona kĩu kĩambarario nĩ ngoma hau. So thakame gwĩtĩka nĩ kĩgongona kĩambarario hau. O tũrĩa thakame ya Jesu Kristo ĩtĩka ambararie kĩgongona kĩa mũtharaba tandũ witũ gĩtũra kĩaragia nginya njiarwo na njiarwo. Ngoma nake nĩ ambararie kĩgongona cia thakame citorĩa ciaragia njiarwo na njiarwo. Unless kũrũgame mũndũ ũkũrũgama ũkanja ũndũ ũcio no wone handũ hau kakao ũtaronire haha tũrahakuagĩra andũ no harakwĩrire rĩngĩ gacara gagũtatũrĩte ũguo. Ũkona handũ hanĩka atĩ karigwo tĩrĩ haha rĩ nĩki kwĩna kũndũ kũhana ũguo ona haha andũ nĩ moragagĩrwo mũno haha nĩ ndĩmereka. So nĩ kũrĩ igongona ciambararagio black spot actually andũ makambarĩrio na ndũkaciũ. Rĩu ũgĩkora Roysambu jam harĩa Roysambu gĩkũrũka na Gĩthũrai ũmenya nĩ accident. Faruthi thikĩrĩria no na handũ hangĩoragĩrwo andũ habatiĩ hathi hahoerwo. Nĩ ũĩ kũngĩaitĩire mũndũ mũtĩ-inĩ nĩ gũtũmwo atemagwo. Ngũ icio nĩ ciotagwo kũu mũciĩ. Aca. Nĩ tondũ handũ hau hena kĩgongona gĩtarĩ kĩega kĩa handũ. Tondũ ũcio mũndũ ndangĩitĩra mũtĩ-inĩ ũguo wa mũkorobia. Hau no nginya kũgĩe na andũ megũthiĩ handũ hau na mahoe gũkirio kĩgongona kĩu gĩa gĩkuũ. Mbĩrĩra ĩyo yathamia kanua nĩgetha ĩkirio. Ngai ndendete andũ mwaku kahinda kao gatarĩ gakinyu na nĩ ngũkũria ũrĩa maandĩko maugĩte. Tathoma thĩinĩ wa Thama 23. Thama 23. Yeah, mũhari wa 25. Thama 23 mũhari wa 25. Thama 23 mũhari wa 25. Exodus 23 verse 25. Yes. Oyagai Jehova Ngai wanyu nake nĩ arĩrathimaga irio cianyu na maĩ manyu nĩ ndĩmweheragĩria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu. Ndĩmweheragĩria mĩrimũ gatagatĩ-inĩ kanyu arabu ĩgĩkuga atĩa? Na gũtirĩ mũndũ ũkahũna kana ũkahuna kana atuĩke thata. Gũtirĩ mũndũ ũkahuna kana atuĩke thata. Basi ũgĩ nĩyo ndĩrenda hau nĩ ndĩmũkinyagĩria matukũ marĩa mwathĩrĩirio ma gũtũra muoyo. Atĩ nĩndĩkaga atĩa? Nĩ ndĩmũkinyagĩria matukũ marĩa mwĩkĩte atĩa? Mwathĩrĩirio ma gũtũra. Koguo Faruthi he matukũ marĩa wathĩrĩirio ma gũtũra muoyo. Nĩ ndĩmũkinyagĩria koguo no age gũkinyia. Koguo mũndũ no age gũkinyia no ngĩyũruga atĩ nĩ ngũtũma ũkinyie matukũ macio. Meaning no age gũkinyia no guo nĩguo ngwendaga. Wage gũkinyia matukũ marĩa wathĩrĩirio ma gũtũra muoyo. Angĩkorwo Ngai agwathĩrĩirio ũikare mĩaka igana ukorwo kuona 70 nĩ waiywo thate. Nĩ waiywo thate. Koguo rĩ Ngai arauga wega mũno nĩ agatukinyĩrĩria matukũ marĩa twathĩrĩirio. Tiga wone Samuel wa mbere rĩ twendithiri he hĩndĩ kwagire na ũndũ Eli rĩ akĩgĩa na thĩna na ciana ciake igĩthaka na kĩgongona ikĩrĩa nyama cia kĩgongona nginya Ngai agĩtũma mũnabii gũkĩario kĩrumi thĩinĩ wa nyũmba ya Eli mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa Samuel wa mbere 2 mũhari wa 3.
ngiro thiini wa mucio wake ri gutikoneka mundu mukuru andu makua mari anini Samuel wa mbere 2 muharu wa 3 Samuel wa mbere 23 Samuel wa mbere 2 31 Hede niroka riria gani na hinya waku na nine hinya wa andu a nyumba ya thoguo nigetha gutikana korwo na mundu mukuru thiini wa nyumba yaku koguo kwaga mundu mukuru thiini wa nyumba ni kirumi one muthinjiri Ngai eheria Ngai atuma mundu wa Ngai amwira atiriri tandu maundu maria ngukanitie ukarega kuigua maundu maya nyumba yaku ri gutikoneka mundu mukuru Tazo maandiko mugete juere no tugana ino ya kiria maandiko mugete ne riri ne glory ne crown gutiri kindu gia bata ta family kwina mundu na juere yo gutiri kindu gia bata ta mundu na juere yo uhana uguo ta so Ngai arugate ha uguo wacio rugate Hede niroka riria gani na hinya waku na nine hinya wa andu a nyumba ya thoguo koguo andu ni maninagiro hinya wao ri makagutura muno nigetha gutikana korwo na mundu ki mukuru thiini wa nyumba ewe ngiruga atia marikaga atia ni taro guo nawe ni ukona menyamaro gikaro-ini giakwa ukona menyamaro gikaro-ini ona gutuika undu mwega ni wekwo Isiraeli thiini wa nyumba yaku gutiri hindi gugakorwo mundu mukuru thiini wa nyumba yaku gutigakorwo mundu mukuru ndahoya nyumba yaku no nginya ukoneka nginya andu akuru niki tandu aruga gutikoneka andu akuru nyumba-ini bũrũri ni andu igana thaa ici me haha ko gutiri andu akuru gutigitwo generation gutiri mundu meraga gutiri mundu mangihoya mawaitha gutiri mundu ngimahekirira gutiri mundu mangioria kiuria andu akuru ni maninirwo meritwo andu marikuaga na miaka minini gutikoneka mundu mukuru kiu keri kirumi tandu meka the will of God ni andu maikare miaka yao iri kinyite no ti andu makuage matakinyite kahinda kao na hau niho bũrũri tukire muthenya umuthi tuge no nginya tuikare miaka iri hitu tukirie gikuo kiria kiuragaga andu kahinda gatakinyite tondu kuri gikuo kiuragaga andu kahinda gatakinyite ukuiyo miaka yaku niki ukuiyo haria ufati oh my God Ayubu 5 muharu wa 26 Ayubu 5 muharu wa 26 mweri wa 26 yes Ayubu 5 neho ndenda kutaria maundu 10 thaa ici riu thano mweri wa 26 haya maundu 10 mari oho Ayubu 5 muharu wa 26 ithe mutu guria ndengerete muno nigetha njiri wa mbere ugathie mbirira-ini ati ugathie mbirira-ini uri ona hinya ati uri ona hinya ama usharapataka ati ndugathie mbirira-ini oguo ugathie mbirira-ini reke uri ona hinya alafu uhana ta itea cia ngano igethetwo hindi ya magetha so orero ugathie mbere-ini o ni mundu wina hinya athie mbere-ini ko tikoinya gatu kahinyira koro uguo ni urikie uture muturire uyu nginya urikie tandu ucio niguo wendo wa Ngai endete bũrũri Ngai endete uture muturire uyu nginya urikie endete uikare guku nginya ukenere muturire haya reke nguonie basi ndina kwanjiria maundu maya bũrũri reke nigetha andu aya riri turi na ni uru muno na ni tukukanja roho uyu uti ukorwo wi mundu wona utunga by the way ni Bible ni regete muno gwetha utongo ka kurira takine nguonie hau itano ka hau ti ucari ucoke uhuruke tathomere ko hare thu ithatha tumaru emwe ucari ucoka wage kurira Ngai endete urire kohere thu ithathatu mwaru emwe anga umwe tukiri uthoma Bible yothe ida kwira mwe tuthomete murona gine kitare tuthoma Bible na riri ni nyonete undu ungi muru guku thi guku thi kwaraga riũa ona ni no ndwonete naguo ni urituhagira andu muno ni ma ndo ni urituhagira andu muno naguo ni ati riri Ngai aheaga mundu utonga na indo ona gitio agakoragwo na kindu o kiria giothe ngoro yake ingĩrirĩria no rĩrĩ
Ngai akaga kumuhotithia gucikenerera no mundu ungi mugeni niwe ucikenagira handu hake ru hau ni horu ru hau ni ho baruthi ni ru ndeganite na biu tu ndungietha indo we wage hinya ukenera indo mundu ungi uke ukenera indo iria we wethete kana ciana ciakwa igoka gu celebrate ni na ciuraganage koja ti oguo no ni ndacionire ngethie matigo makiuragana na indo ciakwa na ni ndia cicamire ni ndethire and we have seen that taru he mutumia weregete kuhuria thimu na kiha akiona ati indo ciake uria ciana irahuranira na marahuranira nigetha marie tu makone ngari ni maramicio ti ukwe ati ngari maragayana nigetha mendie wende na icio mundu amzai ni aturire muno niki nake mzai ni atugia muno ai nireka ati no menya bro ni tuga mundu abati gutura miaka 70 dika ni ndio mwale mwaga gogo duga miaka 70 ni kirumi the full night wow oh my god baada tu haha mu tokino gutaura maandiko tutina thina ria mona giciuria matina thina tu haha na baada ino ni introduction lingi ha baada toko mahe mundu yama tonda me point icio tutigetie cia bata muno point icio 10 tigo go frodi ni cia bata Doge komage kuotu na mahoya. That is it. Ngajokera ke farodi. Doge komage kuotu na mahoya. Hena principle ige. Toti hoyaga. Ona hari maundu bado wakandio riu. Magitumo kwetene. Indi. Uno gikumaga ungimega ni gukwetene. Ngoni indi. Ndoge kono oraria ukirogaga weri. Ogwa gukwendeke no hoyete. That is it. So no ki tume he maundu. Tubati kumenya maundu kenda ona na 10 ana moge 12 mimi ndona he harauga aramu bodi ni Biblia he maundu matatu ona ni mana ni mana aregeta kuga no mana maundu mana ari kio ndo ara gutira ki ati matatu na ni mana auge ni mana ole mwe una ni ndicoka ndiugaga ndina maundu manana ona kana 10 wage kathia so eruga atia tafuri 90 mirongo kenda bas tuthomera verse twajerie verse 8 verse 8 rega atiriri ni gite wihia witu mbere yaku no iwe mare kumaruga ngai gite wihia mbere ciake dai ta sogera ngi hau ni uigite wihia witu o mbere yaku dai si ngai ni gite wihia witu mbere ni ciake to no igakumenyaga tugithoma tuthi flow mariko mugite wihio ri wari mbere ya ngai ri gicokira kiigiriro agikuwa wehi ucio koguo ha torarerio ri na hindi ya wehia witu wari mbere ya ngai no ri gukuitwo no ni Kristo arafu mehia maitu maria mahithe ukamumeria o utheri-ini hau mbere ya koguo mehia maitu maria mahithe ri ukamumeria maitho-ini koguo arona mehia maitu na waganu witu arafu matuko maitu mothe maninagwo ni mang'uri maku ati matuko ge matuko maitu mothe maninagwo ni mang'uri maku koguo matuko maninetwo to niki koguo ha ngai yake aria ri ni mukenu kati mukenu na bona ro mehia mbere arafu ule matuko maitu mananinwo niki koguo ni murakaru arafu tuninaga miaka itu na gucaya tuninaga ki miaka itu na gucaya itu na gucaya muigana wa matuko maitu ri ni miaka 70 kana 80 ungikorwo turi na hinya so rogama akiguo ri ni mukenu kana ti mukenu na reketo ni kana mukenu kana ti mukenu thama muharu wa mugwanja ucokerio Bible icokerie tuninagwo ni marakara maku na tukamakio muno ni maruru maku koguo ni murakaru ni tandu mehia membere ki koguo ni tandu murakaru ri na waganu we mbere yake ri auga ru no tandu oguo ni miaka ni 70 tandu mehia meki no ru ri mehia maku membere ya ngai tandu Isaiah 53 kuga atiriri Kristo ni akuite mehia makwa na nikio tukuona koguo Kristo akuo mehia makwa ri riu ngai afarari ona mehia makwa kana onaga ndithini wa Kristo ai no rero mwemwe wandikire Psalms ino ri ni Moses ni the Psalms of Moses na no me andikire mundu afate ukira megaigana 70 kana 8 wikari igana
mwandiki wantu wedi mwandikire mwandikire aikarire wantu wedi niki tando ngai ni akenetio niwe baruthi tando ndohetwo ni miaka 70 na ndaugire atiriri gutura muno ti miaka asa gutura muno ni uria weka na miaka ire waka nayo to no ikare miaka 40 umeki impact ya mundu ikara miaka 120 na no ikare miaka 20 okwe prematurely na niĩ ndiracokire kuo to gwikara muno ti kuga ati ndona kuo premature niĩ ndio no kuo meka 130 no akwo premature de turarĩkĩtie wĩra aragiona gũtirĩ ũndũ watiga by the way koga kuona ndũrĩ impact watiga gũtirĩ information watiga andũ makona to YouTube kũrĩ wanegenaga hathi ndo watatigĩra generation ile goka rĩ igakũrika na kĩ ko kwenyu karika no nake watarire ciana cigana na information ni kwa pasire ukarika nayo so iyo niyo mega gutura muno faruthi ti miaka ni uri ureka na miaka iyo so no wega umenye ko Faruthi Kenya ndiri hanigetha umuthi hutio no ko ni undu mwaka no undu mweri ha tatiga Proverbs 9 verse number 11 Proverbs 9 verse number 11 yes ndenda kwambiriria riu 9 verse number 11 yes nigukorwo ni undu wakwa matuko maku ni makaingiha koguo ngai roga tando wakwa ri matuko maku ni mageka atia makaingiha na wongererwo miaka ya gutura muoyo so koguo mimi Faruthi mundu no anyihanyiherio miaka na no ngongererwo miaka urari wikare wantu ndire kayaga kugongerera ingi no wongererwo kana unyihanyiherio so koguo Faruthi kuma no guthoma ri ni twari foundation gutiri mundu tarona atiriri no ukwe premature death no yo miaka gikuo no gikurage na tuna ona tha ici ri kwina ikuo ciroraga andu ha tatiga guthomera version na mwisho nigetha njenjerie maundu maria ndenda gukuonia na tuna he maundu mingĩ mangĩũraga andu gikuo no kĩhũthĩre mũrimũ no urutu igongona kwa ngoma ona no endie kwa ngoma uragwo just like that hatatiga Second Chronicles 16 muhari wa 12 second yes maundu ma Arawi maundu matuko ma tene matuko ma tene matuko ma tene wa mbere kana wa keri Second Chronicles 16 verse number 12 rude tafadhali ai kodo ciite ndeithia gucia kodo ciite tando maundu maria twenda kwaria ma towe meguteithia nginya mundu ungi meguteithia nginya generation meguteithia nginya irio bururi meguteithia nginya family citu tando wamenya maundu ma ni meguteithia ketone riu nigukorwo maitho ma Jehova moruraga thĩ yothe gwikira hinya aria maheanite ngoro ciao biũ kũrĩ we ni wikite undu wa ũrimũ na kuma riu ni ũgũcoka kũgĩa na mbara Asa akĩrakarĩra Hanani ũrĩa muoni maũndũ ũcio nĩ mũnabii wa mwĩra ũguo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio akĩmũrakarĩra mũno o nginya akĩmũikia njera imagine o hĩndĩ ĩyo Asa akĩambĩrĩria kũhinyĩrĩria andũ amwe atarĩ na tha maundu ma wathani wa Asa kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia orathoma verse gwenda verse 12 mwaka wa 39 wa wathani wake Asa nĩ arwarire magũrũ ona gũtuĩka mũrimũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩirie mũno ona ndwari yake ri ndaigana kũmatha ũteithio kuma kũrĩ Jehova no acaririe ũteithio kuma kũrĩ mandagĩtarĩ ndirikana anyitha koguo rũtando rwarire ri ndamathire Jehova ethire mandagĩtarĩ nĩkĩo akuire koguo kwĩ mũrimũ wa mandagĩtarĩ na mũrimũ ũbatiĩ kũmatha Ngai akuire ndabatie gukua tando kone amathire Ngai ri ni angeteithirio no ruda dana matha Ngai koguo ni akukaida gatakinyite koguo no ukue kaida gatakinyite tando he hando gubatie kumatha Ngai waga kumumatha agua Faruthi maundu ma 10 ri ni mariko maundu ma 10 ri ni mariko maya magituma okirie gikuo mama ya tene weka uguo no akirie gikuo undu wa mbere Faruthi na wa bata muno mundu wothe abati kunyita ungikirie gikuo wa mbere ni gutia muciari waku yes Faruthi no ngioka nguhoere atia
tamba tuthomere Efeso ithathatu muharu ĩmwe na ithatu ona ingĩkũhoera atĩa barothi ona ũngĩhinga atĩa na ndũtĩte mũciari waku no ũkue premature death tondũ rĩrĩ ũhete gĩkuũ kanya Efeso ithathatu muharu ĩmwe. Inyuĩ cianarĩ athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani, athĩkagĩrai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani, nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩguo kwagĩrĩire, tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩguo maũndũ maku mothe magacĩre na ũkenerere gũtũũra muoyo hĩndĩ ndaya gũkũ. Kwĩrwo maũndũ maigana? Maũndũ maigana? Maũndũ maigana? Na no wega barothi tũnyite wega mũno twĩrwo maũndũ merĩ nĩgetha ũhote gũke maũndũ maku magacĩre. Koguo maũndũ maku no mage kũgacĩra angĩkorwo ndũtĩaga mũciari. Onokorwo imohonoku, onokorwo nĩ wĩhingaga, onokorwo nĩ ũthiaga kanitha, onokorwo nĩ ũhagĩrwo nĩ kĩbasi. Maũndũ maku no mage kũgacĩra number 1. Number 2 no ũkue narua. Gĩkuũ no gĩgũtorie narua nĩgetha ũtũũre kahinda kanene. Twĩrwo ũtĩe mũciari. Meaning mũciari nĩ arĩ kĩrathimo. Nĩ arĩ grace yahetwo nĩ Ngai ya gũtũma ũtũũra tũũre. Koguo ona gũkuaga no atũme ũikarakare. No akoma nĩ mũciari. Nĩ andũ igana barothi thaa ici makuĩte tondũ akũnyũrũria aciari. Nĩ andũ igana ũmũthĩ magĩte gũthiĩ na mbere tondũ wa aciari. Thimo 30 mũharu wa twendi. Thimo 30 mũharu wa twendi. Thimo 30 mũharu wa 20. Thimo 30 verse 17. That verse 17. Yes. Ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũnyũrũragia ithe, ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũnyũrũragia ithe na akarũrũka kũiguaga nyina, rĩgakũũrwo nĩ mahuru ma kĩanda-inĩ na rĩkarĩo nĩ nderi. That's it. Koguo ũngĩenda gũkua narua, na wage gũtherema na kĩone kĩũku gĩthire na ũrĩo nĩ mahuru ndaimono, nyũrũragia aciari aku, agakoma rũmbũiya onaga ta matarĩ bata. We ona ũngĩhoerwo no nĩ ũguo. Mathomere kĩbasi ũguo. We ritho rĩa mũndũ ũrĩa ũnyũrũragia ithe, na akarũrũka kũiguaga nyina, akaga kũigua mami wao, rĩgakũũrwo nĩ mahuru ma kĩanda-inĩ, na rĩkarĩo nĩ nderi. That's it. Barothi mũndũ angĩagũtia mũciari wake ona ahoerwo hatirĩ handũ arathiĩ. Thimo 20. Thimo 20. Ĩno nĩ njĩra gũkiria roho wa gĩkuũ. Ko nĩ ona gũtũũra kahinda kanene. Nĩyo principle. These are principles. Okay. Mũndũ angĩruma ithe kana nyina, ruma kĩ? Tawa wake ũkahorera nduma-inĩ ĩrĩa ndumanu. Tawa wake rĩ ũkahorera nduma-inĩ ĩrĩa ndumanu. Haha ti ha mahoya. Haha nĩ hakuna mũciari. Yes. Haha ti ha mahoya. Koguo barothi no ũngĩhoya ona ũrĩre na ndũtĩte mũciari no ũgũthwo nĩ ngari harĩa no ũkue. Tondũ kĩrĩa kĩahe kanya harĩa kĩrĩa gĩgũtũma ũikare kahinda kanene nĩkĩ? Nĩ gũtia mũciari. Tondũ gũtia mũciari kĩrathimo kĩmwe wamũkagĩra nĩ gũikara matukũ maingĩ. So koguo long life nĩ rehagwo nĩ mũciari gũtangatha kĩrathimo na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mahinda marĩa wathiĩ gũcera mũciari auga rathimwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa mũciari waku akenete tondũ no amũgĩraga kuo. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kahinda karĩa mũciari akenete tondũ mwaiguithania. No rĩu barothi kwa andũ maratũrora haha na nginya thaa ici nĩ mamenyire na mũciari wao na matiaranagĩria. Gwĩ gĩkuũ kĩngĩgũkora narua mũno tondũ kũhĩngĩca na mũciari waku. Na ndakũrire andũ nĩ mokaga kanitha-inĩ mena mathĩna ona wa mahoera thĩna ũcio wakorora ũguo tondũ thĩna ũcio ndũngĩũingata. No mathĩna maiguithanie na mũciari, maiguithanie na mama wao, maiguithanie nĩgetha tondũ kĩrathimo kĩrĩa mũciari akuĩte nĩ gũtũma aikare kahinda kanene. Njĩra ĩmwe barothi ya gũkiria roho wa gĩkuũ nĩ gũtĩa mũciari. Nĩguo maandĩko mauga gũtĩa mũciari.
no arie kiugo niga no muthi manero ndukananyone ndukanone mbere yakwa niga no muthi manero ndukanoke gwakwa niga no muthi ginya thaa ici muciaro turaga negenaga na inegene ru nirio ritumaga we mwenyewe wage guthia handu borothi mundu uyu ukimuteithia mundu no akue premature agaguteithika mundu angi aguthie ne gukwa tandu twero kirathimo kiria kina kiraniro kiria kina muciari kana riathani riri na muciari ni riu na angi mehitaga angi igua mundu egura borothi riu ri ni mzae tutingicokana cio ni tumanirwo borothi ni mundu wanjurite ri what about mami nowe muru ikapati yaku we onoka ndarakwarĩria we mwarĩria kabage yego kwarĩria we WFT ho we atigwo naguo thio muhoyo ni we ciaria ngewe ciaria ngene aritu borothi hamuri athire nuhu akinyua tu agekome njega hema-inĩ yake hamu akimwona njega borothi tutio kumitaburetiro tukaingiraga na thiini ri reke tukeha tuge atiriri hamuri ni onire njega baba wao ke tutue no guo kirie amukore njega thina wari kumwona njega azani no amwona njega ri athire gitangatha njega kwi brothers yake baba njega shemwe guo agiuka na muringiti agiuka kihumbira baba wao okire na kihuta ati tonda ngiendire kuona njega ya baba wao ni nduge no muthi monanagia njega ya muciari ugathie nginya Facebook gusambia muciari waku ugathie Facebook gusambia YouTube gusambia muciari waku kamwoneka muciari ko tamwoneka njega hindi okirire onoko ni anyuite nyitaga muno ari muriu no amuruma nikiagwatire kwi andu ta ici borothi marumitwo ni aciari yao na gikagwata o maria honoku makiuga ni ciathirire tigo tutuire rumi cia kwiro ne Jesu mutharabaini cia kwiro nigetha oikarage ukinyorogie mamwanyu borothi andu manikite aciari yao guku mitandao-ini makamaconorithia uguo te ni mucaithange guo uguo kana mundu thia TikTok kwandika muciari wake mundu uria wagukuire uria ungire kinya nondo ciake ukamwandika ndungikara miaka no gikuo na kanya that's it kwi maundu mange borothi matene makohoerwo ni utie njira imwe ya gukiria iguo nginya bururi-ini tubati tucurie tiriri tukohe aciari itu twikite ati kiu nikio kiro kimwe tubati kwiyuria ciuria nyingi muno borothi tubati uri kiambere tiriri tuko hihi he handu twaiginoirie aciari itu by the way umenye generation yetu nayo nigua aciari ni digital ni YouTube internet ataridi na issue ona muciari gitire ko ndutige kwira pornography ndutige nduri ku ana kama nake mama andu omothe yo nikionaga ciana inyuaga na aciari ndumakaga ati teno ko nginya mucie no ati mwana ucio no thumukanio ndangiigua tondu mwathi kunyua nake gitio kiagire he mwini waru baugira gitio ne kiagu na ne kiagu omothe borothi we matuko maria twari ku ndungiendire kuonekana muciari waku na mwiri tu barabara mothe nginya mukicaga mamwanyu hau uguo tuli ku muragutha jokes ingi mamwanyu hau ndirwa maka ate na icio ndo maka nginya urathie onyuite uguo nginya karuma mamwanyu kabura mamiona ukundeka nyamo mamwanyu ona ungihoerwo no kwe maundu mangi ikuingi borothi rahanika guku bururi-ini ni kwa gutia aciari that's the worst thing no wega to ona tukiraga kwena magongona mama mangitwanjiria kwina ndo magite gutia ciana aciari yao nikio ikucira makora premature death ana umara karanire na aciari tu niyo ingi megwikwa atia kana guteithio atia borothi ri thie kwi muciari waku aria nake mwire ni mamuri ni ndakuhiteirie aga ukwohera ri ni wefutania kiondu-ini kiriku ucio niguo undu wa mbere Tebidara mundu gitu Rose Donge Reverend, mimi nimenunua mpaka shamba, ni mimi huwa wanakula na wanavaa but still nalaaniwa. Hapo sasa aje bazi borothi no ndera tunyite tiriri he muciari ngokurumwo ta gwikite undu au no amenya ni Rose ne na umenya na mushimuri
ucio kwa gukurania atia ona na ni he point ugwetaga muno na niguo na ni kaega ni kugweta hau ndaririkana ciugo icio aragia ri no cinyite muiri no aiko we ni wikite rofati gwika niguo tuga ona ngikuruma kirumi gitene na gitumi gitingigwata as it icio ni ria mahingicanite riu aria mahingicanite na makaguthi kuiguithania no ru mundu we ni utite muciari ona muhe kindu gia kuria ita uningi muciendekere hau kwa place that's it ndagiriwe kuhinyiririe koguo neko ni akuhete kindu ni umuhete kindu gia kuria ni umugurire mugunda we free sister ndobati kwenda rukirumi kiu gitinge kuma thutha we murathime ugikite party yo hemori na kama mzazi anakuambia hakuna mwanaume atakula pesa zake juu hataki uolewe anataka uishi nyumbani juu ya pesa rucio ni muciari orahuthira mamura kana njira tari njega ruke kire faruthi ni kwenda tu ndiari andu aya ndukana ciumerio nginyewe ario aiko no mwaga kwaranirio aga kumuria ni kigano mari mori thocio ukanje ki mahoya mwathe ndakaja mwari ucio ni mbeca ciakwa ningetiria nacio simple tondu muhiteirie ona gukiri mundu turahoya nake muciari ake murire we wikihigia guku ni mwiritu erwe wikihigia guku koguo ero ndakahika aturite stora gurite kuhika tondu etirwo kihigia kuu that's it koguo Frothi to no ndo wa mbere ondo wa mbere ni gutia muciari na tuge no tucokere haha no ti muciari akwiraga ati muthi munywe nake na njohi ati riu nigetho mutie mugathi kunywa hau mwire ndo kunywa muciari akwira mukome nake rega ona akoruma ni akorume kigwetinge gwata taru ni gukinyete kahinda ru kinya ciari menda gutigera advantage ciana ciao yes ru hau rega hau ona agikuruma gitinge gwata hindi kundu guthira ni umutie hindi ria arakwira maundu maria mega no tie kuingiria maundu ni moru asa hau ugo no wega kuwe out no wega kuwe ta no agwike maundu no akwire wingire maundu makitari okay twiriro ni kebasi tutia ciari asa hau no wega undu ucio ngi Frothi no wabata muno utumaga na hani kwenda unyite wega muno na ndo mathikiriria ukare kahinda kanene kana utorie gikuo is a fear of God guoya wa Ngai tusomere thimo 10:27 thimo 10:27 thimo 10:27 thimo 10 yes verse 27 yes gwitigira Jehova ri kuongagirira mundu matuko ma gutura muoyo ate gwitigira Jehova kuongagirira mundu matuko magutura muoyo no miaka ya mundu mwaganu ri ikunyihio nyihagio that's it koguo kwina miaka nyihagio na ngwena miaka ya ngoro so nikikira tuma mundu ogero miaka fear of God Frothi ni mundu witigirite Ngai ona wageria kumuraga ona ngimubangira gikuo ona ngimutora kwa ngoma no ari ngagirwo miaka ndangikuo premature death why tondu ni etigirite Ngai aria metigagira Ngai ni mongagirirwo miaka iyo ni Bible so aikoni ndo gwikara miaka mingi witigire Ngai have that fear of God na mane kumugite gwitigira Ngai ni komena wihia to fear God to hate sin witigirite Ngai uremena wihia wait karoguo ona ngoma gubangira maundu maingi mahana atia that fear of God niri tomaga muturiro waku uikare kahinda kaingi ni urikaraga miaka mingi uri ongagirwo miaka aikora fati uikara 80 okoro uikara 90 to no ongirwo miaka 10 to no wetigirite Ngai ari othe metigirite Ngai mongagirwo miaka ucio ni undu ungi wa bata muno undu wa gatatu no gwende Frothi umuthi gwenda hutie rege ndare mone kurikia is controlling your tongue. Controlling your tongue. Yes. Dikane hero 1 Peter chapter number 3 verse number 10. 1 Peter. Yes. Chapter number 3 verse number 10. Chapter number 3 verse number 10. Yes. Nigukorwo mundu uria wothe ungienda gutura muoyo na one matuko mega no nginya arigiririe rurimi rwake kwaria uru na miromo yake kwaragia maheni tata sokari hau nigukorwo mundu uria wothe ungienda gutura muoyo uria ungienda gutura ki muoyo uria tangenda gukua aikoni ndo gutura muoyo wiki atia
na one matuko mega so utore muoyo na one matuko mega no nginya arigiririe rurimi rwake kwaria ũru so baruthi meaning ongiaria ũru ni ugukua tando hinya wa gutura okothini wa rurimi na gikuo so aikoro waragia tumiario uguo miario kiugo kiuga kundega kanua ithege gutire hiyo tatoma basi wigo tathome na wigo harauga na miromo yake kwaragia maheni that's it so hingo ciothe waria maheni urenda ukue yes gwita gikuo ugo handu ha kuria kiugo gia tuhuka na maheni kabagukire that's it kabokire tando hingo ciothe wanjia kwaria maheni na meanju wega atia ureta gikuo omothe kwena andu kiria kiramanina ni maundu maya ni tunua twao kiria uraria andu ni maragia muno no menye tuga atiriri ngoma ndakoi ngoma kiria ndagari ni kiria uraria so ngitura waragia kituthome basi ni geto mataririe wega eno tumutui muno thimo 1821 tumi wega muno thimo 1821 tumi wi tumi muno haha thimo 1821 Nĩagĩrĩirwo gũteng'eria na producer haja watige ndagĩka 10 tu na hĩndĩ ndĩ point ya gatatũ 21 yes rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa gwathĩrĩria mũndũ muoyo kana gĩkuũ atĩ rũrĩmĩ rũrĩ na hinya wa kĩ gwathĩrĩria mũndũ muoyo kana gĩkuũ that's the thing so guo no ũkue nĩ ta rũrĩmĩ rwaku no wĩohe na rũrĩmĩ rwaku atĩ niĩ rĩu niĩ andĩrona ta ngũkua niĩ ona kaba nguĩte rĩu gũtirĩ mũndũ nyendete angĩkorwo niĩ ndĩrakorire ndukane urage ni tandu wa mundu tandu ate tandu wakora ate VIC waku ate ru ahuritwo mbica na kangethe Facebook ate ru wenda kuyuraga ona ndoke murekeria kangethe by the way wa mutigira for good niki ndukane urage ni tandu wa mundu tatika wone haha Psalms 103 verse 5 tiga wone tarona ure yugite ni njega Psalms 103 verse number 5 Psalms 103 verse number 5. You get it there? Psalms 103 verse 5. 103 verse 5. Yes. Owe ukuhunagia na maundu mega. Owe ukuhunagia na maundu mega. Nigetha wanake waku weruhagio ta wa nderi. Jehova ekaga maundu ma uthingu na akarugamirira kihoto kuria riothe ahinyiriirie. In fact, verse agithogo muruga tiri he satisfies or fill your mouth with good things, so your youth is renewed like eagles. Kanua gakwa kayuri na maundu mega. So economy mutoro wako tuke renewed. No nginya we munyo kanua gaku kayuri na maundu mega. So ugikora aria maundu ma gutorio, maundu ma gikuo, no gorio cia gikuo, kwirathira gikuo, kuga ona ni nguyuraga. Kuga ona kabaita ngire kuo ona kabaita ngia ciarirwo ni kwihore oha tandu rũrĩmĩ rwaku rwĩ na hinya kiri ũraria kina hinya kwe ndu ngetha ici kire kiratuma nginya saitani one kanya na nĩngũcokera rĩngĩ ũrĩa njarĩirie ngoma ndakũĩ na ngoma ndoĩ mĩbango ĩrĩa ũrabanga amenyaga waria ũmũthĩ bũrũri ũkorwo nĩ wenda gũbanga gũthiĩ Nyanyuki ndũngĩ ngoma ndoĩ ũguo uria angimenya ni uri uraria so no nginya me atiri ndaria maundu mariku na ndaria ni ndire ohanamo so ndugetikirie kanua gaku we mwenyewe kwari undu wa kuhotwo ndukanarie gikuo na kanua gaku tando kanua gaku no yo henako so undu ucio ngi wa bata muno borothi twari haha tuga ati ni kumenyerera miario yaku tando miario yaku kiri uraria ni we ohanakio aiko aragia gikuo taro borothi ndungiuga muthe ni wehinga afro ucio arie ati mwana wako ne gukua tondu giko ona ko murwaru atu fati kwaria gikuo tando aria gikuo ni uguo ona iko kuhana ati andu fati kwaria thina to ni kuheo reoha ko to no ndo wa mbere gutia muciari undu wa keri gwitigira Ngai undu wa gatatu kumenyerera rurimi rwaku menyerera rurimi rwaku kiria giothe uraria ni gia bata muno tando aria gikuo no gigugukora na gondo wa musofa ndikwenda kurikira uguo muthi nigetha andu manyite wega muno no no afata muno ne ugi wisdom thimo ithatu muharu 13 ngandiki naguo thimo ithatu muharu 13 yes
13. He maundu mangĩ mabataga ũgĩ. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wonete ũgĩ, mũndũ ũcio wĩgĩrĩire na ũmenyo. Egĩrĩire na ũmenyo. Ta cokera kĩbacio. Kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wonete ũgĩ, mũndũ ũcio wĩgĩrĩire na ũmenyo. Thoma mũhari 15. Ũgĩ ũrĩ goro gũkĩra ruru ĩrĩa ndune, kĩrĩa gĩothe ũngĩrirĩria gũtirĩ kĩngĩringithanio naguo. Mark verse 16 yugĩte atĩa? Mũhari 13. Verse 16. Yes. Ateuga Mark ke? Verse 16. Mark 16 verse. Ndauga rĩrĩ. Ndauga thimo ithatũ harĩa tuma. Thimo ithatũ. Ngũkwĩraga o Mark vacio. Ndauga atĩrĩrĩ. Wesi ndauga atĩ Mark geria. Thimo ithatũ mũhari wa 16. There is 16. Mũhari wa 16. Guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo harĩ ũingĩ wa matukũ. Guoko nĩ wisdom. Guoko gwake kwa ũrĩo kana ũingĩ wa kĩ? Wa matukũ. Guoko-inĩ gwake kwa ũmotho harĩ na ũtonga na gĩtĩo. Baruthi nĩgetha ũtũre mũtũrĩre ũyũ, you need to apply wisdom. Ũngĩkorwo ũtarĩ na ũgĩ no ũkuo nĩ ũrimũ. Takekumakie. He mũndũ ũmwe wakuire wetagwo Abunari. Akĩũragwo nĩ Joabu. No menye akua Daudi amwĩnĩre rwĩmbo kĩũria atĩa. Akĩũria atĩrĩrĩ, Abunari, kauma muohe moko na magũrũ wakua ta kĩrimũ nĩkĩ? Oguo nĩguo augire. So no ũkue nĩ kwaga ũgĩ. Koguo no nginya apply ũgĩ. Friend ndũngĩmenya mũndũ friend nĩagũbangagĩra ũru. So gacera gwake nĩ ũgũkua. Friend ndũngĩmenya atĩ mũthuri waku nĩ akũhũraga na akoera rũhiũ nĩgetha akũrage na we ũtũre hau. Nĩ ũkũragwo kũu nĩ kwaga ũgĩ. Nĩ wega mwĩbutire mwaragĩrĩrie. Mũndũ agĩkwĩra agũtemerea mbere ũcoke wĩikare hau nĩgetha agũtemerea kĩrĩ ũra. He handũ ũtegwo atĩ mothe nĩ ngũhoya ndakoma guoko gũkũ kũme nĩ gũkwaga kũma Ngai akũhete magũrũ nĩgetha ũre. So he kũndũ ũbatiĩ ku apply ũgĩ, kũndũ kũngĩ gĩkuo nĩgetha gĩgwĩbutĩre nĩ ũgĩ. Ndikũraga he handa ya Risha marĩkũ mugĩte mũthamaki ugire nĩ atũmana nĩgetha atinio mũtwe, marĩkũ mugĩte akĩra thuria marĩ nayo hingai mũrango na mũtindĩkĩrĩrie wega matigaingĩre. Ũcio nĩ ũgĩ. Harĩ ũngĩhinga mũrango hinga mũrango. Amenye nĩ ngũtinio mũtwe na nĩgetha ndigatinio mũtwe rĩ athuri kĩmerata hingai mũrango. Bũrũri ndũngĩikara ũtahingĩte gwaku nĩ gũkũingĩrwo. Ona mũhonoku nĩ gũkũingĩrwo. Ndũngĩkorwo na nduka atĩ ndũhingaga tĩ roho nĩ agitagĩra gũkũ. Ũthiĩ korwo roho agitĩra. Tarĩki ĩno thimo 8. Thimo 8 mũhari. Thimo 9 mũhari 10. Thimo 9 mũhari wa 10. Kwĩ maũndũ mangĩ mabataraga ũgĩ ũwepuke guo nĩ tondũ wa ũgĩ. Mũhari wa 10. Ndũngĩnyua njohi ũtware ngari mũrĩu atĩ Ngai akũgitĩre. Nĩ ũkũgwa no kue. Ningĩ ndũngĩinũka ũtukũ ũnyuĩte. Ndũrenda kũhũrwo nĩ mĩkora. Kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Jehova. Ũgĩ nĩ gwĩtigĩra Jehova na kũmenya ũrĩa mũtheru nĩguo gũtaũkĩrwo. Macio ĩngĩ wĩte ikũmi na mũnene wa bata mũno. Nĩgũkorwo nĩ ũndũ wakwa matukũ maku nĩ makaingĩha. That's it. Na wongererwo mĩaka ya gũtũũra muoyo. Wĩna ũgĩ nĩ wongagĩrĩrwo mĩaka. Kwĩ maũndũ mangĩ baruthi andũ makuaga tao matiahũthĩrire ũgĩ. Tarũ baruthi ndũngĩhaimba haha igũrũ na no menya handũ haha rĩ nyũmba ĩyo nĩ ĩrainaina nĩ ũkũgwa. Nĩgwarĩjire David. Ndũngĩũmbwo nĩ mũthuri wene ũcoke ũthiĩ gwake nĩ ũgũkua. Tiga ũguo rĩu kwanja tiga ũguo ngarĩnjina nginya kũrathime ndũngĩthiĩ mũthuri ũthiĩ kwa mũtumia wene gwake kũndũ kũnyona nginya ona harĩ tũkiugaga tarĩu no ũthiĩ kwĩ mũtumia wene na wathiĩ gwake na kwĩna mũthuri wakĩte nyũmba ĩyo ũmũmbagĩre kũu gũtegũkua ũgũkorererwo ũhũrwo kũu. Rĩu hau nĩ kwaga ũgĩ. Hau nĩ kwaga ũgĩ na wakorwo kĩrĩa mũthuri ũngĩ athiĩte kĩrĩa angĩra hũra ndĩta hakuo kũragĩrwo kĩrĩa kana video karĩa tũronaga kũrĩa kĩrĩa ũrĩa warĩ kũrĩa gũkũ gwa gwĩka atĩ kwa masaji a video karĩa tũrĩ ndaka mũndũ agothiĩ kwa masaji auga aĩkwa masaji acoka rĩu nenda full extra
na ndai na mbeca cia kuria ku ni kwaga hugi ni ukuragirwo ego ndo na mbeca cia extra ri urugo heo extra niki sikote kuhuru ru andikiro kio mutumia kiru angikumuona ngimuigua tha muno no ni kwaga hugi zitano riri ha he andu tuga apply hugi maundu mangi tukenda kuigeria tukundu gungi atiru ngoma ha handu ha hugi nikithira borothi tukindina roho wa gikuo kuingata gikuo kwina maundu maingi tuna apply hena hugi wa kuhuthira hugi gigukora hau uguo ona to kuhoera o ukue to kuhoeire ni ukuhurwo kuhuthira hugi so na ni mandiko maruga uguo ni wega umenye haya reke goni thomera no ya mwisho thimo inya muharu inya ndikie nayo nigetha tuhoe thimo inya muharu wa inya thimo inya muharu wa inya thimo inya muharu wa inya baba nä andutire akä atiriri wigwatire ciugo ciakwa na ngoro yaku yothe rumia mathani makwa nä gå tå ra muoyo. That's it. Rumia mathani makwa nä gå tå ra muoyo. Ũngĩrũmia kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũtũria muoyo. So ha nĩ kũhũthĩra ũgĩ. So kĩrĩa wĩrĩtwo rĩ wisha tũ bũrũri kwa andũ mataragwo makĩrũtigana na bangi. Tigana njohi nĩ ĩrĩ kũraga. Rĩu ũragwo nĩ njohi rĩ ũkuga nũ nĩ waga kũhũthĩra ũgĩ nĩ waga kũhũthĩra ũgĩ ũmũthĩ bũrũri rĩ mũndũ ĩko nĩ kũiyara rĩ mũndũ ũcio mena no arĩ ũragwo tondũ no arĩ nĩ kũmatea so mũndũ nĩ ahũthĩra ũgĩ tondũ hĩndĩ ũrĩ nyitwo ndũrĩigĩrĩra ngoma no ũtarahũthĩra koguo he maũndũ ũbataraga nĩgetha wepuke gĩkuũ kĩngĩ bũrũri kaba tugaga atĩrĩrĩ reke ngorwo njĩkĩte ũrĩa batiĩ gwĩka tondũ ĩkorwo nĩ ndĩratwara ngari barabara rĩ na nĩ ndĩyohete mũcibi rĩ ũkũngerekenio Ngai agitagĩre wani pati yaku nĩ wĩkĩte niĩ ndĩreka pati yakwa gũkũ ngĩtinie tondũ ndingĩgitĩra so koguo kũrĩa gwaku kwa hũthĩra ũgĩ rĩ apply ũgĩ kũrĩa kũngĩ rĩ tigana kuo niĩ nĩ ndĩraria mĩario ũrĩa yagĩrĩire niĩ ndĩrahũthĩra ũgĩ ũrĩa njũĩ information ũrĩa njũĩ rĩ nĩ ndĩrĩa me apply mangĩ rĩ marakĩngia nĩkĩ ndiĩtĩkĩrie ũrĩa Ngai ekaga so ici nĩ njĩra cia gũkiria roho wa gĩkuũ na ndĩrĩa tũcũthiĩtwo nĩ atĩrĩrĩ to mahoya tu asa to no age kuhuthira ugi uko ni rahoya no korwo hoyaga ucoka ukeohana kanua gaku to ko to uguo hoyaga na ndurateya muciari waku so hena patine nikiona ndieretie mahoya tando mahoya ni haria kurigereria mi kurigereria muno we hawe nyo amua kuma muthi nigukiria gikuo nigu apply wisdom nigukiria gikuo niguhuthira ndumiro wega nigukiria gikuo nigwitigira Ngai Ngai atũrathime Ngai tũhoe nĩ tũgũtia Mwathani tondũ we nĩ twendete nĩ twĩciragia we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe ũhoti witũ baba gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani tũhete hinya na wathani wa gũkiria gĩkuo nĩ twenda gũtangatha roho wothe wa gĩkuo ndũrĩ na kanya roho wothe wa gĩkuo ndũrĩ na kanya igũrĩ family citũ ndũrĩ na kanya igũrĩ ciana citũ ndũrĩ na kanya igũrĩ andũ arĩa twĩtanĩtio nao Mwathani twaneohana tũnua twitũ twaneoha mũthamaki na kwaga gũgwĩtigĩra twaneoha Mwathani kwa kũhũthĩra ũgĩ no nĩ twarie kuma ũmũthĩ Mwathani twandikarea gĩkuo nĩ twagĩkiria gĩkuo nĩ twagĩkiria gĩkuo nĩ twagĩkiria gĩtikũnina njĩra citũ gĩtikũnina andũ itũ gĩtikũnina mũthamaki family citũ ciana citũ nĩ igũthoma aciari itũ nĩ megũthiĩ na mbere Jehova gũkenera mawĩra mao ona ithuĩ mũthamaki wa thayũ tũtikũgĩa mbeca tũkue kahinda gatakinyĩte nĩ twakũma roho wa gĩkuo nĩ twakũma roho wa gĩkuo nĩ twandeclare ithuĩ tũrĩ ahotani ithuĩ nĩ tũgũtũra muoyo ithuĩ mũthamaki tũtikũiywo mĩaka itũ tũtikũiywo ndukũ citũ tũtikũiywo mahinda maitũ nĩ tũgũtĩa Mwathani tondũ ithuĩ tũrĩ arathime aya mũthamaki kuma mũthenya ũmũthĩ mĩtũrĩre nĩ yacenjia angĩ me thibitarĩ maronaga gĩkuo angĩ nĩ marũrĩte maronaga gũkua angĩ marotaga nginya magĩkua angĩ mũthamaki wothe nĩ maragio nĩ magongona mambarĩrio ma ikuo no nĩ twa command magongona macio mathire hinya matirĩ na hinya rĩngĩ we nĩwe ũrathamaka wega waku nĩguo ũronekana hinya waku nĩguo ũronekana we nĩwe ũhotorio we nĩwe magegania Mwathani aya nĩ arathime matigũtorio na nĩ ũmahotanĩire thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen amen amen. Wow, thank you so much. Nĩ ũndũ wa ihinda rĩu mwako mũgĩthikĩrĩria kiugo thank you mũno Freshia Disho wathire ku mwana witũ ndakuona ũmũthĩ atĩ arenda massage extra na ndarĩ na cekeri nĩathomerwo thimo
Police edition ndio ine tore ta gwetagerera ngai. Bali ni ukithiwe kwa massage tena na kiria extra ndo na kinduri ni kuhurwo. Au ni kwa kuthira ugi. Ni Moras Tamara's family ndamwona goko Yolanda Njeru na niyo tuhithite muno makiria. Karibu sana muthenya wa umuthi. Julia Kamau asante sana wa moyona enda kuona Rainburg. Jacqueline Mombi asante sana. Thank you. Nyumereri nyingi muno kina Tabe Austin ikomugeithĩtie na andu angĩ muno mari gũkũ. Magi Kenothi asante sana. Mary Karanja mwena Grace Njoro asante sana. Liz Hams na aria giothe maratũrũmĩrĩra ĩni tũgĩthiĩ na mbere oro wega. Ndeciria nĩ namba ya Reverend house screen yaku nĩ twathoma maũndũ mana gũtĩa mũciari waku, gwĩtigĩra Ngai, kũmenyerera rũrĩmĩ na ũgĩ. Wow. Rĩu koguo nĩ tũramenya twatigia maigana matandatũ. Haya. Namba ya house screen nĩ we ũratũma offering yaku ũkũhũthĩra namba ĩyo ya 0726 511792. We ũratũma offering yaku namba nĩ 0726 511792. House screen yaku ĩrutaga Peter Karanja. Sawa. Very good. Nĩ atuikiria na tutandaikiria ngakuririkania thabarĩ ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center and Hardware. Wira wao nĩ gwĩkĩra terrazzo apartment yo yaku, flat roof yo yaku, bungalow yo yaku, maisonette yo yaku, inyuĩ mũraka kanitha, mũraka mĩkawa, mũraka iganda, mũraka mathibitarĩ. Terrazzo nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa gwĩkĩrwo thĩinĩ wa indo icio ciothe. We ũraka nyũmba ya gũkomborithia na nĩ ũrabatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo, aya mokaga magathima kũrĩa kũrekĩrwo, magacoka mamba gũtũma mabundi mao site, magathima kũrĩa kũrekĩrwo, marĩkia gwĩka ũguo magakwandĩkĩra quotation. Wĩra wao nĩ gũkwenderia material na gũgwĩkĩrĩra kana gũgwĩkĩra installation. Koguo material ciao nĩ genuine, material ta white cement na indo iria ingĩ ciothe mahũthagĩra, magacoka wenyewe magoka gwĩkĩra installation na gũtirĩ handũ mateka. Ũkorwo wĩ Nyĩrĩ, wĩ Moro, wĩ Gĩthumo, wĩ kũrĩa Nanyuki, Meru, Mombatha, Kitale, gũtirĩ handũ mateka gwĩka installation. Tumena mabundi maingĩ na koguo ũkwaranĩria nao marĩ harĩa Eastern Bypass, ũhetũke Kamakis, ũtorathiĩ na Rwai, ũhetũke thibitarĩ wa RFH, tigana njĩra ya kũingĩra Karugũrũ, thiĩ hau mbere nĩ ũkuona signboard yao nene ya ndune yandĩkĩtwo Express Terrazzo Center and Hardware. Namba yao ya thimũ nĩ 0798 333 0798 ũngĩbatara kĩndũ gĩgwĩtwo tiles no mekĩraga, no warie nao. Ũngĩbatara kĩndũ gĩgwĩtwo kaburo no mekĩraga, no warie nao. Na ona wenda cuma we ũraka nĩ ũkwaranĩria nao na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo magĩkũhingĩria na nĩ magĩkaga delivery, na delivery nĩ free of charge. 0798 333 koguo we ũrenda wĩkĩrĩrwo terrazzo mahũrĩre thaa ici. Twambe tũikĩrie tũcokerere ndagĩka igĩrĩ. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.
Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Twacokereria o ringi ini ngũhoka ũrĩ o hau na no ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera wĩ harĩa hothe ũrĩ wĩ Kenya na nja wa bũrũri. Welcome back. Thank you muno kina Pamela Ndegwa, kina Rosalina, asanteni sana. Michu Neema na Njogi, asanteni sana. Catherine wa Nicholas, Mugabi Estalin, asanteni sana. Karibishe Mr. Maina, ndĩrona nĩ arĩkĩtie gũkinya studio. Thikũ ici nĩ Yes, karibu sana. Yes, thank you so much. Ni mwafaruthi. Yes. Mwena Reverend. Yes. Ili na kauru. Mo mihango-ini. Very good. Na tukiri haha. Yes. Wa mbere kwina rocio wa project hii rakigiriire kuria mwena wa Konza. Yes. Eden Estate Konza. Gwiciria niwe raria thaa ici. Na producer Dio network itu ĩrĩ o sawa. Are we okay? All right. Haya. Ngona tukithia ta turathie tugikaga uria. Good. Gwiciria tu sawa. Okay. Okay. Rĩu tuma kuria kwa Eden Estate Konza. Yes. Na nĩjũ nĩ ũraikara ũkĩhiũkaga kuo. Ona no kono kuwacomoka. Ona no kujomokete. No kujomokete. Tondu maundu ni maingi. Nĩgwa. Nginya gakora rimwe mathaa ni marakuigana. Good. No tutike na uru. Eden Estate no irathi na mbere wega. Na igirikana ndeka mucio tuna Reverend haha. Yes. Ndaugire Eden. Akidora. By the way. Yes. Nĩ ngũririkana. Rĩu Eden nĩ twatwo hingũrĩtwo. Yes. Na so far so good Faruthi. Nĩ tondũ ndĩrakwĩra twahe andũ ũhoro rĩ. Na nĩ methagĩra ũhoro makĩria. Ũrĩa twamera rĩ, macokaga gũthiĩ mabuku-inĩ na gũthiĩ thĩinĩ wa social media na kũrĩa guothe mangĩhota, magathiĩ magetha ũhoro makĩria. Ona ndĩrakũrĩa mena ũhoro nginya gũtũkĩra. Maũndũ marĩa andũ mamenyete rĩ, angĩ maũndũ marĩa maranjĩra rĩ, ona niĩ ndiramamenya rũgũkũ makĩnjĩra. Na ũgakora hĩndĩ ĩrĩa andũ magĩa na information yothe rĩ, ona matua marĩa maratua rĩ, matirĩ na guesswork. Mũndũ aratua itua tondũ na information ya Konza yothe. He mũndũ ũrahĩra history ya kuma idea ya mbere harĩa yambĩrĩirie na nginya harĩa ĩkarĩkĩra. Arĩkia aranjĩra rĩu rĩ, ndirĩ na mbeca ũkũnjĩra tũigana? Twĩrĩ. Ndauga nĩ Ngai. Yes. Wow. Project ino marigwo tukiaria uhoro wayo ni project twarugoririe kiumia na almost 2 weeks tondu igakenira wiki igire muthenya wa rucio sure. Na gwiciria no guthio uria Dominion yathire ona ndĩreciria nĩ makĩria tondu ndagĩka ĩno ndĩreciria tũrĩ over 50%. Wow. Over 50%. Yes. Wow. Tũrĩ over 50%. Wow. We are very sorry. Riko gwali Eden Estate Konza the project utangihota ku assume. Ici tiria cianagĩrĩrwo gakira. Ici andũ nĩ mararia, ici nĩ ikũbidi warie. Tondu wona waga kwaria gĩkĩ nĩ kĩndũ ũtangĩimagine mama magĩkũhetũka. Tondu project yehutĩtie Konza City. Gwiciria nĩ ndiũ ingĩmeta atĩa tu nĩ rarega kiugo prime. He kĩndũ ũrigagwo ndũngĩgĩta prime nĩ kĩrakĩra no ta ũrĩa city ĩno ĩtaretwo just a city an international techno city. Ũronire tũkĩgeria gwethera Eden Estate rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ fit kuga atĩ nĩ riganĩtie na Konza. Kuga ĩhutĩtie Konza. Kuga ĩhutĩtie Konza. Neighbor Konza. Yes. Ũkaga rĩtwa ũngĩhota gwĩkĩra hau. Touching, neighbor, next, close to
marame mari to maria mothe mahego kindu ki hakuira kire yes na undu kibarothi ni ile turari haha ri andu ani manyi gutie kigo twa kimahitukaga manyitaga kire giothe tumeraga hindi ora ugira woi aikonwa igithitie brot no kina thiko igire thiko ithatu utaritie ungienda kugure wambe witie mapu yo nigetha wone kana brot ciaku ciri ho ona uguo no maranyitire ona he mundu ajiri ajuri atiriri sasa ngide ugite njigirwo nginya gatagati ka mweri wa kana ndirakimura na nima twa kuigeire na kanua twa kuigeire na kanua ithuĩ no ni ndi haria ndiri barothi ona kathomo no ri ongiri aracoka system ni akora kana ni nyendi akora ti nyendi akamba nene yo ona he wigite mweri 8 na ne haha ni njue ni arerorera na muthe ni mweri 4 wenda kumutara matuko riu no ucio yes mweri 8 ri no mweri 8 thaa thita cio tuku gakoge vacant mweri 8 cio tuku arabu he no ndungira ndike ndu ukore umaga andu ati kiria wenda wehutiriria ri andu angi othe moka thutha ri nikio mendaga kiu nikio makoma kirora muno riu ri ningacokeria Ngai ngatho ni undu wa project iyo tondu ni nyonete wega wa Ngai ona kuhingura project ya eno ritwa muthemba ucio wa milioni 2 ri na Ngai agagutumira andu makamemukira njira yagirire ri ona igera Ngai ni thengio ngera Ngai ni thengio na ningi ngera andu ya mara invest ngamera atiri ona inyue Ngai ni amwendete tondu uguri uria Ngai ahete andu acio maragura broti icio ri uri ina na level tondu konza matuko maroka ntuge mboko mumeka ile miaka 3 roka ri hari nire gogo njuyo ndu umwe ritwa ria kwaliti kariganira riria mundu akoro akiuga ati nyarendia broti akoria bei yake milioni 20 ri hari undu akaugaga na no broti yo tondu ni maina wa mari ndi mena baruthi undu ni kiugo na jone gutura ndiagira mundu ari rais thutha mutheri kira twamurire kiariki yes uri broti ci turaciendia kindu gigwi ati ngiri oye ngiri nyingi muno thondeka gwe ni ngiri nyingi tutabe cio nda bua turendia milioni 2 broti imwe that is cash uri hena mieri 3 na kire kiratuma tuire mundu wa cash ari hena mieri 3 tondu ni tubacagirira andu aria mari nja wa bururi ni undu wa gutaukwa ati mitumire ya mbeca ni maheaga stress ni mari limit na ningi ona muthungu ndendaga mbeca itumwa Africa koguo mbeca ni ciaku no ni ire ha thina gucituma na riu koguo nikio tuhete mundu wa cash mieri 3 at least akorwo arikia kuriha nake mundu no nginya ki hold na ciringi 300 acokerwa athiete ku reserve no nginya reserve na 300 nigetha riu within 3 months ukorikitie nake mundu wa installment tukamuhe mieri 3 nigetha nake reserve na 300 icio ingi within 6 months akorwo akiriha 2.1 million wa cash ni 2 million wa installment ni 2.1 million na taito turari nacio haha muthenya wa ira na uguo taito cie tayari koguo ne kuga atia uyu wa cash ri angikirikio na wiki imwe ri kana na wiki 2 kana ona thiku 2 tondu no akihuthire account ya citume ciothe ne kuga within shortest period of time no kunengerwo taito yake the good news na tele baruthi twe haira ndirakuria atiriri he mundu ugite koda 3 inya ciroka 5 umuthi ambire guka obici nyarihite au ndenda ku confirm taito icio tendo is confirm na ito ngiuma kuori na mwana cire ku niyo na ngiuma ku digire document cia transfer cikiharirio tondu gwiciria riri nona ungiuga cie tayari mundu acirie riri giki ne kibindi augire ndenda guciona ona ndauga na ngondo gatiriri kwira andu a Ngai uma ri ni wega tondu mundu ucio no aingira wobici utai nacio wambia itumi nyingi kana kwambia kwihitha no uraigua niwe woka ukuma no camba munene muno akuria cihoka mwira cia metha iguru no kamunengera undu ucio ngiri ni ngwenda kumenyithia andu a Ngai ndimere broti turendia ici cia konza ri ti cia 30 by 60 yes to ni njui ni mamwenererio broti cia 30 by 60 ona kiwanja giki hapa ruthi ya studio ri haha ni gia 30 by 60 haha tuli studio no kitara nyumba yake to thini wa kiwanja giki ri bado no nene na kiwanja kia Eden
tigia 40 by 80 na tigia 40 by 90 nigia 50 by 100 ogo ni kugatelekia an eighth of an acre eke mugimigania maita manana oguo tucunji oguo tuge ne square ne ko na farajega ekuma broti nyanya cia 50 by 100 kogo wena broti cia 50 by 100 wena kuota acre okay ndenda ndo manyite wega broti cia 50 by 100 wena kuota acre no kuota acre ona kwina andu gicagi kwao matingiona mugunda wa iga iria aciari nikijete kuota acre including myself digo na iga iria nikijete kuota yes no broti cire igiri ni cirakinya kuota nika ciathie inya ewega korwo iri nuthu ika yes koguo ciakinya inyanya cigatuika ika nikio iragwo 50 by 100 niyo itagwo 8 of an acre kiagigothakie yes ndĩroria mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ 50 by 100 rĩ tondũ ithuĩ rũthigũra nĩguo tugaga rĩ ĩtaragwo in terms of k ETA, FTA, meters kana kilometers aranjĩra nĩ meters atĩ 50 meters by 100 ndona maka tawaigua ndahĩtia athikĩrĩirie 50 by 100 rĩ ĩkoragwo ĩrĩ fiti 50 harĩ 100 50 by 1 citaragwo ciĩ fiti ndĩroria ũngĩ ndĩramũria we rĩ ũguo ũrũgamĩtwo na tawe wa mita cigana aranjĩra kĩndũ 100 Barothi ndĩrona ũrandũ atarĩ rĩ tũramaka niĩ ndĩrarĩkire kũmenya mathabu mana gũkũ nja andũ matimoĩ nikio ona tugira mabundi rĩ irari mabundi nĩ understand mathabu macio ona patũrĩgie nĩ marĩ maheni kũrũgũria andũ manyite ona kwenye square feet yes niĩ rĩu ngĩenda kũnde ambia gũnjĩra ũhoro wa square feet niĩ ndĩroria mũndũ gĩrĩa na mũrĩ atĩrĩrĩ mita ĩmwe rĩ nĩ ya fiti cigana aranjĩrire 100 Tuhere tunaikaete gikaro uguo turanagia mathabu marĩrĩ maithimi uguo maithimi na niĩ ndĩramakire mũno nĩ gũkorwo ngwĩciria ruga centimeter ngwĩciria ruga centimeter no nĩ rĩu kĩrĩa ũramũria ga fiti ĩmwe mita ĩmwe rĩ ĩna fiti cigana ũkamũria atĩrĩrĩ nayo fiti ĩmwe rĩ ĩna centimeter cigana kana ĩna mita cigana ĩna inchi cigana maũndũ macio masomo mtu wangu haka buku twathomaga gako kandĩkĩtwo nyamũ icio ciothe ndikana nĩ page-inĩ ya naguga kana ciakorwo ciandĩkĩtwo hĩndĩ ĩmwe twekire ũguo barothi tũgĩthiĩ certificate kana open days tũthiaga na twari na athuri marĩ ho a kĩama fulani kĩa landlords magũrĩte plot icio niĩ ndamakire mũno ndĩkona ĩrĩa ĩngĩ ngehũgũra ũguo ngona makĩgucia buti kamba mũico ũrĩa na mũico ũrĩa ũngĩ nĩ buti kamba nĩ ĩrĩkũ ĩrĩa ndaihu namĩona ĩkoya agathiũrũrĩ harĩa mambirie gũthima andũ othe makiuga hata mimi kuja unipimie yangu hata mimi kuja unipimie yangu andũ acio macokire makĩnjĩta twathiĩ harĩa twacemanirie makĩnjĩra atĩrĩrĩ tũtirĩ tuona mũndũ mwega gũtawe tũkoraga ĩiyagwo fiti ĩno kana fiti ici rĩu ũngĩkora hena broti 200 ũkaiywo atĩ harĩa ũgekĩrwo 49.5 harĩa ũgekĩrwo 99.5 nĩ fiti ĩyo no ũngĩtara broti icio ciothe mũndũ ũcio athondekete mbeca nyingĩ na broti nyingĩ mũno no wĩramenya atĩrĩrĩ he kĩndũ iria ndanahũthĩra kĩhoto ũrĩa kĩagĩrĩire rĩu rĩ niĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ broti citũ cia Maryland ona ici tũrendia Eden Estate cigũrĩte 50 by 100 ka o tũrauga tuga Marlin land ndĩ Maryland mũtungati-inĩ kuga atĩ indo cikoragwo tĩri-inĩ land naguo Marindi mwena ũrĩa ũngĩ ndaiguĩte andũ mauga atĩ Marlin D unajua ni ile tanakali ya sauti mali mingi kwa andũ Ngai 50 by 100 cito scosh ihorete pio itagatithio na kanini agore ko getole gweta kwa mchangamali mchangamali by the way wana twarĩkia gũthiĩ Investors Day mweri 24 kũrĩa mwena wa Dominion Konza tũrũkũ tũgathiĩ mweri 24 na andũ arĩa othe metĩtio maneane marĩtwa ma andũ arĩa makamarũgamĩrĩra that day mau nĩ kwa maheanĩte marĩtwa mau
by mweri 17 mweri wa kana nigetha tucoke tugie na muthenya wa guthie ground mweri 24 wa kana no tukikinya nego tuikana tuguthie site visit yo ya mweri 24 ri title cia Mchangamari ario the magurite sigako citari na jugira mitambo indi cokera ringi tugikinya nego thie Investors Day kore Dominion City kore mwana wa Konza mweri 24 mweri uyu mweri uyu title ciothe cia Mchangamari kore Bethlehem City Malindi sigako citari wow ndio kana uri kana ndio kama twana ke Mchangamari yes acio tia bathi na cio tia ndege acio nya mugithi standard gauge railway yes na turenda mathina marare yes heka experience all to gya do to ko do magera experience kau makaigwa kama twana marware makome kuma methabirire ku mai macumbe na makene yes anyway ndio ligo wa kinyari riu ri koguo maybe tungia magwetera ndagwe no thu no wahutia horo wigitu ndio ni he andu marahura thimo atirwagire taito ndemo tikwiro werwagire ni Investors Day yes koguo Investors Day ya Dominion City Konza ni mweri 24 mweri uyu ndika kwina deadline ya go submit yes ni mweri 17th of this month yes tondu ndagane farothi tuga andu meguthiga thabarĩ rĩ nĩ mendaga gũkorwo mena karĩko rĩu nĩ twendaga tũkorwo twĩ hamwe na andũ aya by mweri 10 tũmahe actually time ya wiki 2 ya gũsubmit marĩtwa no wĩra your brother ũgathiĩra ũmwĩre kĩambĩrĩria ũtigĩtie thikũ ithatũ agũtĩĩrie koguo tũheanaga time ya wiki 2 ya mũndũ gwetha mũndũ ũrĩa ũgathiĩ kũmũrũgamĩrĩra nigetha mweri 17 yakinya rĩ nĩ kũhinga tũhingaga nigetha na ithuĩ tũhote gwĩka mĩbango itũ tondu andu makinya ria tatu ri ni menda mibango riu kwa mweri 17 tutiaga mundu ungi twendaga riu twambie mibango itu ya coka tutware andu acio thi na tondu title ciothe cia Dominion twina cio mundu kwenda gukorwo title deed yake mweri 24 ekuhura thimu office mabangane nigetha tumenye nu kamioya tondu tukiuma tutikoma na ciothe tutienda mundu athugetiria title ground twendaga tukiuma tukomaneria etetio na wewe ukorwo hiu no wende tuthii na mbere wikana yo ri twina safe ya kuiga title deed yaku is safe okay wow koguo we urenda mafu ya Eden Estate Konza itanathira tutanatiriha kumineana itana kuhetuka itia mafu tha ici na banda guikiria hau ni 0798 008 008 0798 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 iyo niyo namba ya Mr. Maina waikirio mafu kindu kia mbere handu hothe hamakitwo ndukahorie tigana naho ituni ukora mundu acagura kiuke make ukarigwo riu ri thidi akora hau eo make niyo yonagwo muno yes ugo akibetia kiu blank hau hata makitwo ri na ona ukenda any assistance kana uteithio wothe ri ni tu nafaro thini tu ngirawo nigwa no urenda namba 5 ngwire ehi oya namba 6 yes ito rukanyoni kara gukekera ukotene godo kire akigu no urenda namba 20 ngwire namba 9 yes kana ngwire ko guo itiga koe oye no ritho ithiri cire igiri haha niho hega no wega mundu ucio wothe ri nduri na namba na nduri na thutha nigwa wothe hana gukwaragana na by the way ni kura handu mite guothe oh wow mundu ucio wothe ni ura handu mite na ndoni ni kura handu nginya citagwo palm tree yes oh kuma gate-ini ndenda wone kuma gate-ini uri hana kundu kuhanditwo mite ya makindu uria iria iraihaga uguo kundu kuhanda nginya coconut tree tu no menira ira tondu palm tree by the no ni taihanaine no kuguo the njira ciothe ingia nacio kuguo the marima mari ona ko no marima mari ona ko uguo mari ona mitambo-ini marima macio mothe ri gutiri maita na miti alafu kuri na caretaker aya yes riu kwina nginya caretaker wa guitegeria miti yo ona ku mai
na kwina nginya iriba twenjete kuo rĩa gwĩkĩra maĩ nĩgetha mĩtĩ ĩyo ndĩkanatuĩke mũtĩ no mũko ũkoma ndĩrenda kuona mbica rĩrĩ kĩrĩa tũramaharĩrĩria andũ aya Ngai he kĩndũ tũramaharĩrĩria kĩmbere hena estate mbere nene ĩgũkorwo ĩ njega mũno. Yes. Wow, that's good. Koguo mahe namba yaku? Namba yakwa nĩ 0720 203 721 0720 203 721. Alright. Na ya Farodhi ni 0798 008 008 008 008. Wewe ũgũrĩte. Yes. Na no wende gũteithia mũndũ ũngĩ mũhe namba onake. Ati taito boigaire ikara ihinda rigana atia? Taito Farodhi rĩ? Yes. Cia Eden Estate. Ciothe ci ofisi ya Maryland. Cirĩ andarĩtwo rĩa Maryland Realtors Limited. Wow. Ũngĩrĩha mbeca ciothe ũmũthĩ ũyũ ũrabatara tũgũthie document ciaku ciothe tũgũcaine maũndũ mothe na wiki igĩrĩ kana wiki ithatũ igĩthira taito deed yaku ĩkorwo ĩrĩ nyitwo-inĩ rĩa ona ũngĩkĩmĩocokie bengi woe mbeca ũrikabe ũthiĩ na mbere na biacara yaku. Wow. Yes. By the way rĩ ona ũngĩgũka kwa Maryland ũrĩhe deposit warĩtie na bengi yaku tũkũnengere taito makũgũrĩre mũgũnda. Yes. Taito ĩkĩrĩ available. Yes. Koguo he maũndũ maingĩ mũno mũndũ angĩka nĩgetha ndagatuĩke atĩ nĩekwaga chance ya kuona plot kũrĩa mwena wa Eden Estate. Yes. That's good. Koguo na njĩra nguhĩ rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ wĩrire mũrataguo tondũ ndikwenda ũhetũkĩrĩrwo ithuĩ he ũmwe na tũribaire ira. Ona ti ũmwe hena andũ kadhaa maribairie andũ kadhaa. Yes. Koguo ndũgetĩkĩre kũhetũkwo nĩ project ĩno nĩ tondũ he hĩndĩ ũkoigaga kwarĩ kwahanaga ndendaga ndeciragia na hatigakorwo na time. Ũcio ũraribairwo ira Farodhi rĩ aronire taito ya dominion. Aramũria waregire kũnjĩra kuma tene nĩkĩ? Waregire kũnjĩra tene kuma tene nĩkĩ? Yes. Koguo rĩ na andũ erĩ by the way mahota kũhetũkwo na nĩ morĩtie mũndũ gwĩtwo Monica na James. Yes. Nĩnjũĩ nĩ kũmarĩria tũĩ mahaha. Marĩrie. Koguo rĩ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ nona ũngĩkorwo wĩna taito yaku ya Maryland nĩ yatũmirwo na igũkinyĩra harĩa ũrĩ tondũ nĩnjũĩ nĩ mũkoragwo na group mũkoragwo nacio rĩ hĩndĩ ya kĩama rĩ ta ũmenyithĩtie ũguo ũmerage ĩno rĩ yumĩte kwa Maryland ũngĩkorwo andũ acio nĩ mwĩndũ ũguo nĩ ũkwenda kũmateithia. Wow. Yes. Rĩu koguo ĩyo nĩyo yangu Mr. Maina unatuma kama kawaida. Ucio nĩ Gladys McCormick. Ĩno nanga tũgathiĩ nayo tũgĩthiĩ ũhiki. By the way no ũhiki. Ĩno tũgathiĩ nayo tũgĩthiĩ ũhiki. Tũgathiĩ ũhiki. Sawa. Edi. No wambe ũrie tigiti wa ndege. Gladys yaitũma. Wow. Thank you so much, Gladys. Oh, thank you. Ani go na kuria. Andy, thank you so much, Gladys. God bless you. Yes. Of course, Farodhi Gladys tuna maũndũ matarĩ verified. Twĩ mĩtambo-inĩ. Kwanja mĩtambo-inĩ. Mĩtambo-inĩ. Ndio gĩtũma matarĩ verified. Tumenya tũrabanga gũthiĩ. Gladys ya ũrĩa thimũ arrive. We. Akĩtwara igua atĩ aciari magatũmĩrwo ngari yao. Andũ acio nĩ magatũmĩrwo ngari ndege yao. Nĩ ekũnjĩtĩtie passport number. Koguo nĩ kuga tũkĩrĩa. Nĩ ũtũmire? Ũngĩnjĩtĩtie passport number nĩ kuga nĩ arĩte gũtũma ticket. Gladys. Jena mbere ũguo. Ona ciakwa nĩ gũtũma. O nĩ gwĩtĩtio Edi. Ona nĩ gwĩtĩtio. Nĩ gwĩtĩtio. No rĩu ndarĩka tigiti rĩ. No rĩu kwanja tigiti nĩ mwarĩtie rĩ. Wacha nitume. Ĩyo nĩ ya ticket. Awaja after this. Yes. Hau bata confirmation wega. No na ũrauga Ngai Farodhi. No ũkũigua ũguo rĩu. Koguo taito yaku tũgagũkĩra nayo. Baithe Farodhi rĩ. Rĩu nona tũke ngwĩre. Yes. Gladys angĩgũra thaa ici rĩ nĩ tuge arĩhe cash. Na wamenya ũhiki tu wa mweri wa 6. Na wamenya rĩu ĩno tũngĩkamũthia nayo ĩndĩ.
ona to grades nona andu aria meku area na matura maria marigicĩirie mundu ngora ende ni ndake eno ri akigio mugoka na yakwa tumutwarire by the way yes that is it tulike nyoni igene higarere bas tunena muiretu na tunena thank you yes wow na riu menya ithuona kwanza riu kore ni UK we ikiwe UK kana US ni UK UK US bado US igojea maba US tulia hizo diratulia ni diratulia wewe wala gutulia acha ni kenda kira ri ni ndamenya ugiye muturire free ndio ndio kuona nyamu cia UK ciratukorwa oha ona ndohoete ati ona cia US ciratukorwa oha ari muku geithĩtio nĩ Alfred nĩ gũtũthikagĩrĩria arĩ kũrĩa US aya ekora US ahurũka na nĩ ikara we US we oru ararĩ kuo nĩ nginya acokire in fact athire December ageka atĩ agĩcoka mweri wa ĩrĩ rĩ aroya mũtumia aracoka kuo araigua ndaiganĩire aratũmanĩra ciana tũracitwara airport ciũthi US ũgwĩte kuga atĩa kaena kaũndũ hena ndũmĩrĩri hena ndũmĩrĩri aikara ku wega ri riu no gautumira marwa ma guku ingai aza ndi mundu munene muno ndi hata gutumira marwa ama diplomat isa soka ya diplomat ga gutise to diga ga kuoni twi haria raini ndi agora atije tari akeri yana to icio akiondo kiria gya gukorire hande mutungatĩri thimũ ĩno yagũrĩirwo tondũ rĩrĩ korwo ndaheirwo visa rĩ nĩtũngĩarĩire tigiti ndarigiri matianyima ndikĩgũre thimũ ndirikanage mũthenya ũcio ndigũre thimũ ndirikanage mũthenya ũcio no he mũtumia tũrarĩ nake mũrata witũ mũno nĩ anjĩrire harĩa wehĩngĩcire no nĩ ndĩgĩkwĩra Arothi nĩwona icio ya embassy ona rĩa bendera gwatirĩ ndũngĩrathĩte na thuti anita gũtirĩ ũndũ mũndũ ateragwo maũndũ mothe wagwa no manjũĩ atĩrĩrĩ nĩwona gũthiĩ harĩa ũnengerwo visa ĩyo nĩtagwĩka betting ya Arsenal na Man U gũtirĩ mwena ũtangĩwina na gũtirĩ mũndũ we Arsenal nĩ rawina Man U na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga exactly nĩkĩ kĩroragwo angĩ makwe ũndũ ũngĩthiĩ na statement hatirĩ ũndũ ũmenyaga niĩ ona nguĩte marriage certificate ngakua titu cia mĩgũnda nginya wa mũthee wa gĩcagi ngari ngakua rogobu atĩ manjũria atĩrĩrĩ ũgĩthiraga kũu ndĩmere niĩ ndingĩraga kũu ndĩna mũgũnda kwanza ndĩna ngari ona ndioririo na rĩu ũranjĩraga na ndĩrĩ kĩũndũ ndorio ngagũcokia exactly ũrĩa kĩhana no ũrĩa ũranjĩraga anjĩra we athire ũmenye arĩ mwarimũ akĩũrio ũrenda gũthugĩka atĩa kũrĩa akiuga rĩu rĩ ndũrathomithagio ũhoro wa US na kĩ na ciana itirĩ ndahota kũmonia kĩndũ kĩngĩtũma ci understand nĩ maũndũ marĩa tũmathomithagia rĩu ndathiĩ nĩgetha no akorwo nĩ gakaramu ngũre kuo ndĩmere ndĩrarĩ US ĩyo makĩona nĩ ararizoni rĩu gĩthikĩrĩrie rĩu we nawe ũngĩthiuga atĩrĩrĩ ndũrakanyereria andũ a me US mĩgũnda na wĩra matirĩ ndathiĩ ngamwona one on one atĩ ũnengerwo asa rĩu nĩ gũthiĩ ndĩmere atĩrĩrĩ niĩ wĩra wakwa Kenya mũnene wa gũteithia koguo ndathiĩ kwaria na andũ aya mateithagĩrĩria me kũrĩa donors ũrikana US ndĩra mbeca ũciume naku uge rĩu kũgĩra mbeca ciao rĩu wĩ iyo nĩ methodi yakwa cia kũigũĩte ici ũrĩa nĩ atĩrĩrĩ cia kũigũĩte ici no niĩ ndĩ mwega tondũ ndaingĩra embassy we nĩ ndũingĩra embassy aburi moragia ciũria ihenya na nĩ mũthuri rĩrĩa gũtwarwo mahenya awethiĩ ũgwĩciria gwetirwo gũtirĩ kĩũria ndorio gagũcokia gũtirĩ kĩũria ndorio na kĩmwe gagũcokia atĩ wario kopa confidence yako sasa confidence gani tena na unaambiwa ukienda pale angalia yule mtu unaye we wanataka kula mbele next may I have your passport what is your name where do you want to go to brother yetu amen ario kiuria pendele what do you want to do in the US what do you go oh no we kuota akuria yake who is paying your trip myself
Ugithikwa myself we maire. Ege gatatu. Anyway. Ngai mwehokeku. Yes. Koguo ri. Ii. Andũ a UK marame kũgũra buroti ri. Yehe. Na maturansfer ri. Ii. To ura baruti asikie bagi ni amarehe. Yes. Ati mimi kupewa, I had a company trip, they asked me the meaning, nikasema it's a flower original from Holland, nikapewa. Sasa niambie. Sasa niambie. Andũ arĩa mahetwo haha no ngĩmoria ũrĩa moririo ũngĩmaka mũno. Bali ona kile kwa je doririo kiurio. Doririo. Ah we enda. Oguo gũkwenda gũkorwo mahana kuo. Oguo doririo. Doririo. Rĩu wa mbere wacokaria gatatu makarora waimirwo nĩkĩ? Aca, none gatatu gatatu akarorwo nĩ oimirwo ya gũthiĩ Egypt na Israel. Akiuma gũkũ rĩa mbere rĩa kerĩ kũu mũndũ ũyũ ti mũndũ straight. Aca, mũndũ nĩ ageretie mũno reke tũmwende rĩa gatatu rĩu. Mũndũ nĩ ageretie mũno. Koguo rĩ mũndũ ndakuoha ngoro nĩ amenyerete kũimwo reke tũmũimwo na ritha rĩrĩ. Aca, he mũndũ wĩkũgia ĩ akwĩre wehere raini-inĩ weherie jamu. Weherie jamu. He ũndũ ũngĩmagia. Ndũngĩmisi. Raundi ndũngĩmisi. Tarigĩria he hĩndĩ ũngĩmagia nginya mbano. Ũkambe gũcoka na ihenya. Aca ndũngĩbano. Kile makwĩraga rĩ wewe meka matharu marĩrĩ. Arakuria ũgeciria nĩ wamenya. No kwaria araria. Ũkona gucekera gĩa pin ngina kũu ũguo. Aikia passport yaku thĩinĩ yakwĩra atĩrĩrĩ. So you don't qualify for this one, you can apply next time. Na ndũrĩ na rũtha rwa kũmũria kĩũria. Wathikũria ũrĩa wekĩra atĩrĩrĩ. No, everything is written there just for you. Akiumagara. It's a good experience by the way. Tondũ rĩu nĩ hana ndũreke kwĩre. Wana the embassy. When you kinya kitatĩri wa US. Mimi na tutianaini. Naona grade sio yako hahora aha. Ati Maina ukisema wewe ni pastor, they can ask you usome verse. Jesus wept. Wangitheka kũu guothe. Okay. Mauga nimekwenda ngĩ. Psalms 91. Koguo ĩyo mangĩnjũria ndingĩgwa. It's a good experience by the way. Ule. Ngai nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Niĩ ndĩkenagĩra tondũ no wega nĩ atĩ rĩu ũingĩ tĩri-inĩ ũcio nyona embassy part ĩkorwo occupied Kenya. Ti Kenya. Party yo occupied nĩ US. Koguo waingĩra kũu waingĩra US. Ona hĩndĩ ya multi-party arĩa mahũragwo mũno nĩ thirikari metha goka mwanya mũndũ aingĩrie kũgũrũ kũu ũguo tondũ ũngĩhutio. Wewe bũrũri ũngĩ we. Ayo wĩna kũu US. Yes. Rĩu nĩ thiĩte US machabiana? Meri. Ũrĩ oha? No nĩ ngũiguagĩra tha twĩna Alfred. Tũikara tũgĩciraga nake. No okay, anjĩra nĩ endaga kũigua ithuothe nĩ twathiĩ. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũmwagithagia toro. No rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ. Rĩu auga ũguo niĩ nĩwe ndirikanaga. Ngaigua ng'ania. Ũnjiguagĩra tha handũ hamwe ũiguĩre tha. We mwenyewe rĩ nĩwe werogire ithuĩ atĩrĩrĩ. Niĩ ndio nĩambĩthiĩ mbere. Nĩambĩthiĩ mũgĩthi mũhetwo. Akiuga ũguo. Ndio kwarete nĩ itanamenya maũndũ maingĩ wĩ. Ũguo nĩwe weohire na cigoretwo kuga haha. No ndongire atĩrĩrĩ, ngomba gũthiĩ nyambe heo niĩ. Nĩguo ndewĩrĩte. Tondũ ũyũ rĩ no athiĩ augere nĩ kona studio ĩ no thithi anengerwo ndio mĩte nyambe njĩra yakwa jikarage nayo ndio thiũ gĩetagĩ. We. Rĩu rĩ gatũrĩkĩrĩrie nĩgetha ngũhe namba cia kũrĩa Eden Estate Konza project ĩrĩa ĩna taito tayari tũrarĩ nacio haha ire metha-inĩ koguo 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 0720203721 iyo niyo namba ya Mr. Maina na koguo wona ati embassy hawapendi kusita afadhali you say anything than think they know body language. No ni morazi hiyo si matuzi yako leo ni morazi I got it ati niko na roho kama ya baba no giving up about the Africa please by the way na kida abije utomo Africa wani uroka huko Africa ucoke ule kiuma
Anyway, rĩu thengiũ mũno makĩria mũrĩmi Jane akina Winfred Jogu, Catherine Wangui, na mũmenye atĩ project ĩno ya Eden Estate Konza miss no wa miss Konza. There's nothing gutire kindu kiki kinyitanite na Konza. Gutire mundu uri wendia project inyitanite na Konza tigeno. Koguo no project ya mbere kwendio inyitanite na Konza na koguo no wa miss komeno wa miss Konza hakuwe na Konza. Yes. Anyway, ngaire muhokeku na tukurikia turarikia. Bisamira ina kaundu hi ungiongerera. Ni ndira kaundu kangi ngiongerera. Tigonde merire mundu kwenda gwitia mapuri. Etie gwa baruthi kana etie gwakwa. Na by the way ungithi kunjetha unjageri. Etha baruthi mwena uyu ungi. Ungetha baruthi mwena ungi umwageri. Njetha. Okay. Good. Ndirame gwa producer rugamite hau mathaa maitu ti mega. Kuici aratutwara ki mathaa ai. Nya mbica maine na make. Wano haria gwiciria haha hariganire gwikirwo countdown. No ni by the way very keen. No ndona no raria ndu gatirire. Aiko mwene nya raria ri. Hapo nduraturire uguira. No sawa. So, mutugateri wa mbere happy birthday. Oh, thank you. Ndigo nethia ndu makiandika na ndigo nete uguo rucini. Riu tikabange kwirire ha happy birthday. So, uguo yagirire kaba tukwirire ha. Tumuine. Yeah, it's possible. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Rene. Happy birthday to you. Hey. How old are you now? How old are you now? I've not counted. Tukira haha ukira. Yes. Hey. Tuige ici haha uguo. Turugame. Na wasiko ukora mitambo ni he maundu enda webundithie. Kuma muthe maundu enda wasiko. Yes. Haha gani hega Haha gani hega? Haha gani hega we. Wewe ndiranirwo kiria na toro mitambo-ini na fukani tumire turi live Ulikani undu umwe Tukire live sawa ulikani undu umwe nina tega bandi hinde imwe nina tega bandi hinde imwe. Wow. Riu turetu anoi tutire itunda hatari. Tutire itunda hatari. Happy birthday. Give us from Sons of Zion. Why? Thank you. Ni daka. Wow. Ai tuirera-ini. Aya. De batuirera ini na tarumina. Tugetige tumire. Toro ho ata inji dara kode kati. Tuirera-ini. Murari ni arona uria wothe kurathie. Kai. Ndio gututhomera. Tuthomera bũrũri. Ndĩrenda bathi. Abeti acha. Ndũngĩthoma kandi ene ya budget yaku. No. Aya kana muthomi ni uyu. Yes. Oh, okay. No era como nere mwere birthday. Ono oketwa. Okay, sawa. Yes. Aya. May your birthday bring everything bright and beautiful for you. The memories of which will continue to give happiness to whole year through. Happy birthday from Son of Zion. Wow. Gweci ĩno ũgĩtũ introduce keki ĩno. Yes. Keki ĩno na ingĩ nyingĩ ndĩraigua Rafiki ndathoma kandi yo. Rafiki ndathoma kandi. Ati na ingĩ? Ingĩ nyingĩ ndĩraigua ci haha ciũkĩte. Rĩu aya Sons of Zion yao nĩo maiga atĩ nĩo tũrenda ĩkinye kũu gwa barothi. Sons of Zion. Okay. Sons of Zion nĩ athuri. Secretary atura haha igurĩte keki. No rĩu ĩno anga nĩ thaka mũno makĩria and we just wanted to gũkĩona mũndũ wa Ngai na kũmwĩra atĩ nĩ tũkenaga na nĩ wa kĩrathimo na kũmwĩra atĩ nĩ tũgũkena ona tũkĩona gĩikara matukũ maingĩ na nĩ ng'endie mũno keki ĩno na nĩ thaka mũno makĩria
na of course nĩ mũkĩoĩ atĩ mũndũ wa Ngai nĩ kĩrathimo harĩ ithuĩ mũciĩ ona kũrĩ kanitha witũ wa kũrĩa CCI Dandora na harĩ niĩ personally ona harĩ eroreri kwanja hau makĩria harĩ eroreri na mũirĩtu twĩ nake etagwo Seramaina na nĩwe wakinyia keki ĩno and it's really beautiful. Wow. Now we want to tell you that you are a special gem to our lives, even to this generation. Na nĩtũkenaga mũno Karothi nĩ ũndũ ona wa gũtũma mũtumishi wa Ngai ũtherere through this channel. Yes, hamwe na eroreri aitũ tũrawish korwo no mahote kũmĩrũma na nĩ thaka mũno ndiũ kana Mũrugi ako no mũrugi Uri murehi. Indo ici haiguruga tumenya atĩrĩrĩ nĩ nachoroka gũkũ na rĩa cia indo thaka mũno ĩno anga nĩ apu ici nĩ berries ici nĩ kĩrĩa Ino nĩ chocolate. Ĩno nĩ fati. na nĩ ndunda ĩno nĩ zesta no cama Njokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhe arata ega gatwanaga nao. Ũndũ ta maingĩ cemania nao. Yes. See now. Yes. Ngwĩciria ũgũtũtinĩria nĩkũnyitĩre gaka keki ya mwanya na nĩ mũthenya wa mwanya ũyũ. We thank God nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo tũkũrũmie. Haya mũhũri wa mbica wandirikania ũhiki woihe akĩrũma na inyuĩ mũkarũma andũ arĩa mũrerorera. Yes. Wow. Yes. Nĩgĩũkire haha hakuhĩ. No nginya ingĩakũrũmia keki ĩyo nĩ gĩcokerwo. Kĩrũmio nĩ mwene birthday na gwĩcia Mr. Maina ekũrũmio nĩ mwene. Niĩ ingĩrũmia rĩ. Wacikũ ndĩrehoka nĩ arerorera maũndũ maya. Nĩgũrĩuga atĩrĩrĩ na mũndũ ũyũ hakuhĩ na Wacikũ amwĩre aikare mĩtambo-inĩ erorere. Wakwa akwambithie tene. Tondũ he maũndũ ingĩ macokerwo. hũra mbica Nĩoywo. Very good. Ĩno cama ĩ. Wega biũ. Ĩĩ. na kana arĩa marakĩrora manĩ marakĩigua kĩrĩa maĩ Aca tũrũmĩte na barũthi na Nĩ ta marũmĩte. Mũige nĩ andũ a Ngai. Ĩĩ. Wow. Nĩo. Nĩo. Ona Wow. njĩra nawe ndũgũkiuma na ũkĩmĩrehe mũndũ wa Ngai Ĩĩ. kũgereria na guoko ithuothe gũtirĩ mũndũ nginya producer ngĩakĩna nyamũ cia kũnyita hau nengereria Sira. Wow. On behalf of Sons of Zion. Yes, thank you So much. Yes. Thank you. Good. Rĩu keki ĩno tondũ yoka studio mũrori ĩgũtigwo gũkũ tondũ nĩ waigua kwĩna ingĩ cienja. Ĩno nĩ ma studio. Alafu menya after studio tunamshauri nayo. Wa kando. Ii wa kando. Na celebration ya kando. Wow. Yes. So we are really happy. Na nĩtũkenaga twaigua mũkĩhost mũndũ wa Ngai na twaigua knowledge na twathikĩrĩria show na nĩ ya bata mũno. Wow. Thank you so much. thank you so Ona kwĩ much mũndũ kũndũmĩire kĩheo kĩa 5,000 aya ndũrĩ haha rĩera-inĩ rĩu nĩ ngwĩciria no mũthenya mũnene wa birthday. Ngwĩciria nĩndakũmenya wĩna birthday. Ĩĩ. Birthday iheo nĩ ciũkaga. Hiyo na ile kĩndũ gĩakwa tondũ wa rĩrĩ. aya Mũndũ ũngĩenda gũtũma kĩheo rĩ nĩ mwĩkĩre namba haha. ona ĩrĩ Wĩna nĩ tondũ kareherwo haha. Aca we ndũkamake no ĩkorwo ndĩ ndege-inĩ ĩngĩ. Acikũ no oke haha. No oke haha. Oh, Acikũ. no okay ona tatangĩũka. ande nakwĩrwo ndamũgabangana nake kando tũgabangana nake kando tũkahahũra Acikũ ndenda ũhoro wa kamera. Mena nyambura. Wĩna nyambura maitũ. Niĩ nĩ barũthi wanyonirie. rĩu no ya barũthi tũrĩbangana nyambura tũke nake haha Ũgĩra gũtũma gift yaku
Kwi Reverend muthenya wa birthday. It's always good. Riu namba i hau na gwikirira 0726511792. Tokoriga gwatiriri ngahota go surprise ra Reverend. No go surprise o. Ona mo surprise reho. 0726511792. 0726511792. Na thegio Catherine tondu ni ugwikite oguo ni to kumenya kwina birthday kwiciane kumenya oigire ni akenagio ni mabundithio maku na nikio gitumirie andumire 5,000 ngunengere. Wow. Yes, God bless you. Yes, my gift imeshafika. Hey. Wow. Yes, that's good. Niko ndio ukakenera kirathimo kia mundu ucio kinetha naye gya ko kinjira. Riu menye ni thia kwa ndeti already. Yes. Kazi yako ni ali? Yeah. Yakwa ndio ile kuhe muno. Yakwa yoka Augustine hau ugo. Yakwa ni July. Yakwa ni July. Bas. No tuko tumete. Yakwa no ikiro kora himu no. Ndako tumete UK by the way. Muradi UK July. Ona tikiti ni tutirio passport. Ndega uri wandikwo matikahitania marĩtwa mau. Tutirio passport namba. Ndio hoka tikiti ni kuingira wiki ino. Era passport. Ndio kona rĩrĩ. Yandĩkĩtwo Maina Peter Macharia. Ndakandĩke atĩrĩrĩ, Macharia Peter Maina. Nĩka twetirio rĩu icio rĩu. Very good. Okay. Thank you. Gladys igona kinetuma gift yake. Thank you so much Gladys. Na leo the meguthi na mbere na gwika uguo. Muri muthenya wa Reverend wa birthday. Na gutire kindu kiega ta mundu uri ukurutaga kiroho kana mundu uri uguthomithagia kwaja andu a Zoom mweku andu a Zoom kwaja Zoom andu a Zoom mweku Gladys no a Zoom no Zoom andu a Zoom ne njui maticeragirwo ti andu a guthie kahora ni andu ihenya koguo no gagutuma gift yaku at least muthenya uyu nake akigwe special muthenya birthday wagu ni kuigwa we special na tondu njui mihango yake ni mingiri hinde kuririkanaga ni njirirwo kiroko ndi uri amenyire nigetha hure thimu tuhurira hura nyumba nderwa ati ni nyuma njirwo no ndari kuihuria atiriri kuguthia atia ni ndathie mihango ni njokire kuririkana ahurira niguo happy birthday Reverend. Thank you so much. Tukenaga muno makiria ni kirio tuthomithagia haha na ni njui andu ingine magunikite haha na muno makiria tariu andu acio maingirire Zoom maingirite ni gukorwo he kindu moyaga oguo andu ingine magunikite ni tabarire eno kuma Kenya na nja wa bururi. So thank you so much good. Koguo Mr. Maina ndreciria riu onawe tondame ni gutuka mutungatĩri ikuhe. Amen. Never know to come to Catholic ikuhe. Ni ndikugora uga ati ndungitikira ni nikuga amen. Okay, ndio tofauti yakwa nawe. No kuga amen tuko no etikira. Nikuga kwa tu ikoguo. No ko uga umite ho ati to statement yaku yohoro wakwa yoke ni ndukira ha. Tiga guthukiria ndauga amen. Ugo that is it. Wacha na hiyo. Never maybe dika heno ndugukienda kuga akimenya riu twanakorwo nacio cikahetuka we yaku yoko haha ndega kiugo ngimwira wethe thengi muno na nĩ ngwendete mũno ona ingĩheo kanya kangĩ thaa ici ga gũcagũra mũndũ ũngĩ rĩ no ingĩcagũra na thengi mũno na arĩa Sons of Zion na ndothe nginya makoretwo ona kimaithe megũtũmĩte gift ciao na itanoka haha Ngai amũrathime mũno na inyuĩ ũguo mwangundia tũmaĩ mũrĩkundagio tũmaĩ oroguo. God bless you. Thank you so much. Yes, na ria producer rega keki icio nĩ nyingĩ mũno ciĩra haiti ngĩiganĩra kwĩna ya family kwĩna ya rata icio indo ciĩ haha ũguo. Bali icio sio keki tikamwaga to kwa mwe icio kahaha rĩu twahota gũikara mũno. Yes. No we are so much happy. Thank you so much Farodi. Kwa gũtwĩtĩkĩria na tũhũthĩre studio no kwa appreciate. Tekwĩrĩria gakai mũrie kĩũria. Njori. Rĩu nĩ ũrĩte mũno na nĩkĩo ũrona tabarĩra citũ nĩ tũrathiĩ tũkahutia maũndũ maku maingĩ tũkarĩa itha igima. Rĩu he show tũrekire ndika last week but one twarĩthie maũndũ ma family hakuhĩ itha igima show twekire na ithaa rĩmwe. Rĩu andũ mararigwo kaĩ ũgacoka rĩ. Nĩ tũgũbatara show ĩmwe ya family na niĩ ndĩ haha ndĩkĩrĩ haha tũbangane mũndũ ũrĩa tũgũka nĩgetha twarie nginya family citũ cigue wega. Na nĩ ndĩrona ona andũ arĩa matarĩ na andũ makiuga atĩrĩrĩ
turehere icuba ndumura tukumenya uria tuguikara na andu twagia kana twaririo uria tukumenya the right partners na twi haha tuko twirinde koguo ri tugubanga ona ta njurie maybe kiurio kimwe kigemaine maundu macio ri gutuikaga o mundu ni ombirwo mundu wake o mundu ni ombirwo ruharu rwake angi makoria atiriri riu tuone makurire ri ruharu rwao ni kwao rwairwa kandi ko rwaro Kale ora na media kurora ri. Au mana kindu aje icho. Eto ndorere. Athiri wako mundu esiste kindu na ndari ahika. Kauli Faruthi nginya ni mwenda kuona ndo biyo haru wakwa. Kana wagithire ku. Maundu ma kihiko na ma kuhikania na ma wendo ri. One guy ndakoragwo arigitwo. Na koguo mundu ari 68 na toyate andu manetikiria ngai na ngai akagia na njira no still hakiri taru mundu we 70 na netuona nginya mundu we 68 uguo raiga ngai akimuhe mundu na kuri andu ningi metitwo ta Paulo makaga kumenya tondu ngena mundu akiuria na hiya titwo ta Paulo na ni areuriria ri ataraguuririo no ni tuyatiriri ati mundu akihoka netikie ngai na hoye ngai mundu ngai ni aheanaga no acio makinyete hau wega ni kwaga kwimena na kwitikia na kumenyithagia ngai undu ucio maita maingi mundu angikinya ihinda ria kuhika ajagia kugia kindu gigwitwo kaundu keho ga ka low esteem gakuria kaini ari nie ndagitwikire atia no mundu angitikia nere ngai bata ucio ungikorwo we ti wa mwito wa Paulo muthenya wake no ugukinyana no ekugia so koguo ri tu prepare mundu guikara ri neza no ko ningi mundu ana kiurio akorio ningi agakiringa kana hihi mundu ucio akakumenya mundu ucio kana ni we the right person tukera mundu atiriri atuthikiria turiuka ninga tumwire mundu uria mwega ri wa kumenya mundu ni we ikihikia kana uri ikihikira ri ukumumenya atia haya giakere kurikia ndorio tondu no menya haha ri ni wendo watuma wiki au ni wendo kuri inge muno mena atumia no matingi kwao koguo karigo kana ugo gwenda wendo kuga guthiaga ndia ito riri karuta gaka gekitwo muhunjia ri ni example ni role model ndurie kiuria kingi giakere kurigia hena wina mundu wene no ni etereire wake kiroho-ini kuratuika ari ona mundu kana kurathoma uria wene tugaga atiriri ngai ndangĩigĩrĩra mundu anyitĩte kindu ngai ndangĩigĩrĩra kindu ruhi-ini rũu tondũ nĩ ũrũhingĩte koguo wĩna mundu we wĩna mundu one kwĩ ngai we ndũgĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire no angĩkorwo nĩ wenda mundu waku na ti wa kũgayana rĩ reki ucio ngire ngai akũne ũrĩa wĩ waku tondũ rĩu wĩna mundu wene na nĩ ũretia ũngĩ rĩ o spiritual kurathoma wene we wina wene na instill ni kuhiorehia tondu riu we ni urendirira na koguo spiritual still kurathoma wina mundu wetha ni wene gati wene kwa gathukia muno tondu we wina wene koguo wekire ureka ni gwitera kahinda tondu kindu kiene no gikehera no gigakwehera ti giaku na ndurituraga ukiguaga ati mundu ni wako kindu kiene ni kiene na kiene gitiwe ndokeirwo kia muico piu uri otoragio ri egwika atia uri otoragio ri ni agie kindu gitwo self love na etekirie ngai uri otoragio wani mundu ucio amenye ti mucongi mundu ucio ti mucongi ambe eende ecarie endari mundu yendete wendo ufuruaga nginya na gukunja undu kahenyo ni mundu ati we wi mucongi na ndungiendeka we amba wiyende andu aria mendaga nio mendaga koguo ndukamenwo wimene na muthenya waku akuoneka ni ugukinya good katwetereite barira tabakuriria hiyo nigetha cietereri icio ingĩ no cietererie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tondũ nĩnjũĩ mũkwambia gũciũria thaa ici ndambia kũria tondũ hatirĩ mahinda rĩ tũkũrĩkĩria thabarĩra ĩno hau thank you so much na ona arĩa angĩ othe megũkũngũagĩra birthday ũmũthĩ happy birthday to you. Thank you. God bless you. Bye bye. Thank you. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia nyũmba tũthimĩti na tiles tu geria Terrazzo ũmũthĩ nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩkago ndũkamake twĩ haha nĩ ũndũ waku no ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida
Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.